Ngĩhoka wĩ thayũ mwĩroreri wa Ann Gachau Media, Chemi Media, Ngatho TV, Wise Fighters o ũndũ ũmwe na Hinahi Update. Ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa support ĩrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũhe rĩrĩa rĩothe tũkoretwo tũgĩkũrehera ahunjia arĩa othe tũkũrehagĩra, na ngakwĩra wĩ mũndũ wa mwanya nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũgĩkoretwo mũkĩmuonia. Nĩ mũtũkenetie mũno na tũramũhoera Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndungata ya Ngai, no itanamba kũmwĩra no na itanamũrehe mĩtambo-inĩ, reke nyambe nengere kanya gaka Chemi atũgeithie acoke atũrehere mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu Chemi. Yeah, thank you so much, Ann. Ngeithi ngatho cia mwanya na ngũnyita ũgeni gũkũ gwa Chemi Media, Ann Gachau, Wise Fighters oro hamwe na Ngatho TV. We are so privileged mũthenya wa ũmũthĩ to have our guest in the show agwĩtwo Overseer Sarah. Nĩ mwakorirwo mũkĩmuonia wendo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na mũgakorwo mũkĩũria athire kũ na mwatwĩrire nĩ agũka. Rekei tũmũnyite ũgeni atũgeithie. Karibu sana mwene witũ. Amen. Thengiũ mũno tondũ wa kũreka njoke rĩngĩ. Nĩ niĩ Overseer Sarah. Marore. Amarĩtwa nĩ Overseer Sarah na hunjagia ndĩ mũhonoku na ndĩtigĩrĩte Ngai. Niĩ na Ngai nĩ mũrata wa Ngai nĩ mũrata wakwa tondũ aheire mathĩna nĩgetha nduĩke mũrata wake na niĩ ngĩtuĩka mũrata mwega mũrũmu, koguo kwa mwathani ndingiuma. Ĩni. Wow. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka show-inĩ citũ Nĩguo. na ũgakorwo wĩ kĩrathimo kũrĩ eroreri aitũ. Nĩguo. Nĩ matũhũrĩire thimũ mũno na magatwĩra nĩ makenete nĩwe Nĩguo. na ũira waku, Nĩguo. nĩ tondũ mawĩra maitũ rĩ nĩmo matũmaga tũhote gũkũra kĩroho. Nĩguo. Na ndingĩhota gũkũra kĩroho na ũira wakwa, no nginya njigue ũira waku nĩgetha hote gũkũra. Nĩguo. Koguo nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa ũira waku na Nĩguo. gwĩtĩkĩra gũka show-inĩ citũ. Nĩguo. Rĩu rĩ, kuma kwĩrĩgana rĩ, mũkinyanĩtie kũ na Ngai, andũ aya mũtwaranĩte atĩa, nĩ makwarĩirie hihi? Kuma kwĩrĩga kuma kwĩrĩga na kuma ndauma haha ndambĩrĩirie kuona thimũ cia New Jersey, anga Islandi, anga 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 ndũ rĩu makanjĩra ndĩrakuonire kwa Semi Media, ndĩrakuonire kwa Ann Gachau na ũira waku ũrangenia. Wow. Na ni ngakena mũno manjĩra ũguo, na ni ngamwĩra ona ni nĩ ũira watũmire ngetĩkia nĩ kũrĩ Ngai, tondũ nĩ ndamwĩrire atĩ he mũndũ wathire kũruta wĩira, warutire ira gatoroni, ngĩmũbuata ngĩmũria nĩ kũrĩ ũrĩtwo ũrute wĩira ĩ kana wĩra ũcio nĩ wa ma. Koguo niĩ ngĩruta wĩira, ndutaga wĩira tondũ nĩ njũĩ ũira nĩguo watũmire njĩtĩkie mwana wakwa nĩ ekũhona. Koguo andũ nĩ manjarĩtie mũno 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 mũno, tondũ nĩ ndĩratwarĩte arĩa maranjariria mbere manjaririe Saturday na Sunday, magĩũka Tuesday tondũ nĩguo nyonekaga, tondũ mwĩki nyonaga nyonekaga Tuesday na Kĩcĩria nyonekaga Thursday. Okay. Koguo arĩa me mwena ũngĩ mera moke Tuesday, na in fact nĩ ndatwarire andũ ana kĩrĩma, ngĩmera niĩ ngũmũtwara kũrĩa ndoneire Ngai. Wow. Na ndathaitha Ngai nĩ anyonekanĩire, nĩ ngũkena nĩ twathire kĩrĩma na tũkĩhoya nao na makĩnjĩra nĩma nĩ maigua wega, nĩ tondũ nĩ maigua nĩ kwanza ũmwe anjĩri ũmwe ngĩmwĩra Ngai aranjĩra wĩna bitterness, ngĩmwĩra nĩ ũkũherahera no kũhera rĩu anjĩra ũmũthĩ ũyũ na nĩ ũyũ wĩ haha twoka nake ti ũngĩ. Anjĩra niĩ ũrĩa ndarĩ nĩma nĩ ndacenjirie kuma wandwara kĩ kĩrĩma, tondũ ndamwĩrire nĩ menyaga oho ũguo itoĩ Ngai kwĩna andũ aingĩ mũno matoĩ, koguo rĩrĩa andũ moka kũrĩ niĩ nĩ ndĩrutanagĩria mũno mamenye Ngai ũcio. Angĩra matiarĩ fair, ngĩmera mũtikamake nĩ fair. Mathire atĩa? Nĩ ndamakuire na ngari yakwa na ngĩkĩra ngari maguta, tondũ gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ, tondũ korwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ, mũndũ agĩkua nĩ angĩthikaga onacio. Rĩu mũndũ akuaga ona ndathikagwo na mbeca ciake, Aca. nĩ gũcangĩrwo acangagĩrwo ona ũngĩkorwo na mbeca nyingĩ atĩa. Ona ndirĩ ndeciria ũguo by the Niĩ ndũĩ way. weciria. Aca. Eh, kĩrĩa wa Ngai akũhe. Ndirĩ ndeciria atĩrĩrĩ, nginya andũ arĩa anene hĩndĩ ĩrĩa makua nĩ macangagĩrwo nĩgetha Ona mathikwo. moi agĩcangĩirwo. Aya, mbo twĩre hau. Gũtirĩ mũndũ ũtacangagĩrwo, ndathikagwo na ciake. Koguo gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ, kũngĩkinya wĩna indo na rĩrĩa ũrathikwo nĩ gũcangĩrwo ũcangagĩrwo. Wow. Gũkũ thĩ mũndũ nĩ gũkĩrĩ kĩndũ kĩa mũndũ, gĩtirĩ kĩndũ kĩu. Niĩ ingĩmenya kwĩna kĩndũ kĩa mũndũ, mũndũ angĩtwarwo nacio kaburi. Koguo gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ. Koguo nĩ njiguaga wega niĩ rĩrĩa ndĩratungata Ngai, ona mũndũ anjĩrĩte ndarĩ fair, ndĩmwĩra ndũkamake nĩ fair. Nĩ ngũgũtwara na ngũrĩhĩre kũu. Niĩ bata wakwa nĩ ũmenye Ngai. No mwĩtigĩre, no mwende, no mwĩtĩkie nĩ agũgũteithia. Ĩĩ koguo nĩ ndatwarire andũ igana. Mwarĩ igana? Marĩ ana. Ĩĩ. Nduoĩ Ngai. Ĩĩ. Kũndũ na niĩ nĩ nju kũruta taithi ti koguo andũ maugaga gũtirĩ taithi. Niĩ mũndũ angĩnjĩra gũtirĩ taithi no ndĩmwĩre we ndũramenya Ngai hena Ngai ingĩ ũhoyaga no ti Ngai ũrĩa tũĩ. Niĩ ndarutirwo kũruta taithi nĩ Ngai tondũ ndingĩarutire. Hena mũtumia etagwo nyina wa Cirũ Mũkũrinũ. Angũragĩra waru. Arĩ anyendete mũno. Anjĩraga we waru waku ndagũra. Ũgũragwo. Niĩ ndiendaga kũgũrĩra andũ aya angĩ waru. Ta reke nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, koguo hĩndĩ ĩno wendagia waru, ndwendagia wa tũcuku, nĩ wendagia wholesale nginya cia andũ a kwendia. Ĩĩ, ndendagia nginya ikonia. Nginya mũndũ ngamũthimĩra ta akenda waru ndungu ciothe ngamũthimĩra ta ndagũra waru mũingĩ ngamũthurĩra ndoo ciake 10 icio ingĩ njeke ngatigwo ngĩendia. Koguo mũtumia ũcio etagwo nyina wa Cirũ Mũkũrinũ rĩ, arĩ mũtungatĩri. No nĩ niĩ angũragĩra waru ndĩ nyika. Ona angĩanjagire anjetagĩrĩra nginya njũke tondũ oigaga agũrĩra aya angĩ waru cia itiragũ Itiragũrwo. No nĩ gwagĩkĩire mũthenya ũmwe Ngai akĩhe kĩroto. Rĩu nĩ twarutaga kĩama andũ a thoko nĩ a ciama. Rĩu ndarokaga kũheo ngiri mĩrongo igana ĩrĩ. Ngĩreherwo ngĩrota ngĩrwo rĩu ngiri igĩrĩ ti ciaku kĩroto-inĩ. Ũnengere nyina wa Cirũ ngiri ici. Wa ũrĩa ũkũgũragĩra waru. Ũrĩa ngũragĩra waru. Nĩ mũkũrinũ nĩ mũhunjia. Na nĩ ũkũiguaga tũrũgano ta ũrĩa andũ mahenagio. Ndoragia rĩkinya kũgũra waru rĩ. Anja. Ndũkũmaĩrĩria. Oka kũgũra waru ngĩmwĩra ta reke ngwĩre. Ndũrĩnjĩtagĩria mbeca ciakwa kĩroto-inĩ we. Niĩ ndĩrauga mwetereire ũmũnengere. Ngiri igĩrĩ makonia merĩ waru ũnengere mũndũ. Ĩhĩ, ĩyo ndingĩamũneire. Ngĩmwĩra reke ngwĩre wa Cirũ. Niĩ ndirĩ thũkũmaga tondũ ndĩrakwĩrĩte nĩ ndĩraheo ngiri 20. Ũrairie ũkĩribariba ũkiuga Nyambura nengere ngiri igĩrĩ, Nyambura nengere ngiri igĩrĩ, Nyambura nengere ngiri igĩrĩ, ndingĩkone. Ngai mwathani. Ndingĩkone. Wa Cirũ nĩ amakire. Ararigwo nĩkĩ ũrauga. Ararigwo nĩkĩ ndĩrauga. Ngĩmwĩra reke ngwĩre. Nĩ ndikwenda ũcokere kũngũrĩra waru. Ũgĩkorwo ũrĩngũragĩra waru ũcoke ũtukũ akara ũkĩnjĩtia mbeca ciakwa. Niĩ ndingĩkone. Kĩu kĩroto nĩwe ũndote ũnjikĩirie ndote. Karĩ we mũhunjia Kenya. Nĩgetha we ngũrage Ngai aregire kũnjĩra mũndũ itoĩ nĩkĩ ngamwethe. Tondũ nĩ anjĩrire nĩ Ngai. Ngĩmwĩra ti Ngai. Nĩ maroho marĩa moikagia ma ngoma. O warota wa Cirũ wamwĩra nĩ kĩroto agĩkwĩra nĩ Ngai Nĩ Ngai ũgũkwaragĩria. ngĩmwĩra ti Ngai nĩwe. Na ndingĩkũne ngiri igĩrĩ ona ũngĩka atĩa. Ndiakĩmũne rĩu ngĩroka gũkĩneo mbeca. Ndiamũneire. Ĩĩ ndikũmũne. Aca. Ĩĩ ona nĩ ngũraga kũmwenderia waru nĩ gũthaitha mũno ngamũnenderia. No ngamwĩra kuma ũmũthĩ ndũkananjĩtie mbeca ciakwa. Kaba ũikare kũngũrĩra. Tondũ tikanjĩkagie mbeca ciakwa tu. Ũtukũ. Ũtukũ. Rĩu rĩ nĩ ndathiaga ngĩndĩaga kũu gwakwa gũkĩgũra ndathiaga ndambete bangĩte mbeca icio ngagũra Ng'ombe. ng'ombe. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twathinĩkage we ndũngĩmenya mũrĩ a rika rĩa Gen Z mũtingĩmenya hĩndĩ ĩyo twabangagwo ta kĩrĩa ngari-inĩ. Koguo mbeca ciakwa ndacithire na gũkũ baika-inĩ. Nĩgetha ona ndatindĩkwo nĩ ikanga ndakanji. Ndagakũiye. Mbeca ciakwa ngĩcikũnja wega na ticio ngĩcikũnja ngĩcikũnja. Ngĩcithinĩkĩra rĩu thĩinĩ wa baika. Ĩmenya rĩu ona mangĩndindĩka matingĩona Mbeca. mbeca. Rĩu nyinũkĩte rĩu ndagĩcuka ngari ndathiĩ magũrũ ngĩnyitwo nĩ mwĩteithio mũnene mũno. Ngĩona kĩoro. Ndona kĩoro rĩ, ngĩtonya gwĩteithia. Ndatonya gwĩteithia rĩ, ngĩũkĩra ngĩigua mbu. Ngĩigua ndu. Ngĩigua ndu. Ngĩũria Ngai. Ngai kuma. Ngai mwathani Ndũkanjĩre mbia nĩ cia gwa kĩoro. Cia gwa kĩoro kĩene. Ala. Niĩ Ngai tũtinarutani haha tiga kũndeca tene no nĩ wega nĩ ũguo andecire tondũ nĩ ngĩrĩa taithi ũmũthĩ. Ndiamenyaga. Arenda gũkanjĩhokagĩra taithi. Ĩĩ no korwo nĩ ndamenyaga nĩguo endaga rĩ nĩ ingĩekire ndingĩagire kũnengera wa Cirũ na mbeca itingĩagũire kĩoro. Mbeca ĩndingĩregire gwathĩka. Ĩndĩ wacire ndamũruma mũno. Atĩ we kũmũruma kũmũnegenia ndamwĩra atĩrĩrĩ we nĩwe ũnjĩtagia mbeca ũtukũ. Na we nĩwe ũtũmaga maroto mau. Koguo ti Ngai. Koguo mbeca ciagũire Kĩoro. Ngiuma nja ngĩikara kanyeki-inĩ. Ngĩnyita rũthĩa ngĩũria nĩ ikwĩ rĩu nyanĩrĩire rĩu nĩ nyitirwo nĩ meciria. Ngĩũria atĩrĩrĩ nĩ ikuma nĩ ikuma oi Ngai nĩ ikuma. Mũndũ warĩ barabara-inĩ rĩ akĩigua akĩnjũria ndũĩ. Akĩnjũria ndũĩ ngĩmwĩra ibuku rĩa bengi na kabuku ka posta ndio kwa kabuku twa posta. Kĩbandĩ na kabuku ka bengi ka posta. Akĩnjĩra nĩ naigua kĩoro kĩu gĩa kĩaria gĩkĩriku. Ngĩigua ndarĩo nĩ nda. Ai mwathani. Ngĩnyitĩrĩra nda. Ngĩigua ngĩigua hai kaĩ hehire. Kumbe nĩ ndĩkĩire atĩ nĩ kũmaka. Rĩu rĩ rĩu ndĩrenderwo nĩ kĩa biti bote rĩ. Na niĩ ndĩramenya ti kabuku na ti kĩbandĩ rĩ. Reke ngwĩre. Akĩnjĩra rĩu rĩ ona nĩ gwĩtukire rĩ rĩu rĩ Ngai icio itingiuma thiĩ ũkaihũria ingĩ. Wamenya matingĩigua. Ngiuga rĩu nake ngoma ĩno ya rĩu ngoma ĩno yatũmwo nũ Ngai rĩu yatũmwo nũ kũhinyĩrĩria itingiuma Ngai. Ngĩikara hau ngĩgĩcoka ngĩona nĩ maĩ ona thaa ici rĩ ona wa mbere ndingĩhota kũruta ngĩgĩthiĩ mũciĩ. Ndathiĩ mũciĩ rĩ ndaikara na kairĩtu gakwa na my brother. Nĩwe ndatigagĩra nĩwe ndatigĩte mena mwana wakwa. Ndathiĩ rĩ makĩnjũria karĩ kĩ wahũrĩka ũguo ngĩmera nĩ kũnoga ngĩthiĩ thiĩte toro. Ndathiĩ thiĩte toro rĩ ngĩnyitwo nĩ heho nene nyinaina gĩtititititi. Ngĩmwĩra ndũhumbĩre mũrĩngĩti ngĩhumbĩrwo mũrĩngĩti wa mbere ngĩhumbĩrwo mũrĩngĩti wa kerĩ. Mĩrĩngĩti nĩ twarĩ nao nĩ twarutaga ciama cia thoko tũkagwĩrwo mĩrĩngĩti. Ngĩhumbĩrwo mĩrĩngĩti Atĩ mũgwanja nĩ mwana wakwa na no heho. Akĩnjũria mami uko sawa? Mami nĩ ũtigĩthiĩ thibitarĩ. No nĩ ndĩramenya niĩ ti kũrũa Ti kũrũara. nĩ nyamũ cirĩ ci kĩoro. Ngiri twendi hĩndĩ ĩyo ciarĩ nyingĩ ti ta thaa ici. Nĩ ta ngiri 200 ma thaa ici magwĩte kĩoro. Kwarĩ ta mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ 2K kana 203 kana 204 202 hau kwarĩ 204. Na ngiri twendi hĩndĩ ĩyo ciarĩ nyingĩ. Icio nĩ mbia. Icio nĩ mbeca. Rĩu nĩkĩo ndĩranyitwo nĩ heho ũũ. Na ũmenye nĩ mbeca ciene no ndĩrĩha kĩama. By the way. Rĩu ũmenye ndĩreciria atĩrĩrĩ rĩu ta wĩũrie tondũ rĩu nĩ rĩu ndĩreciria nĩ wacirũ tondũ nĩ ndegire kũmũhe ahoire mahoya moru nĩgetha mbeca ciakwa ciĩke atĩa cigwe kĩoro. Ũkĩrĩkia tuge ha gũkoma ngĩkoma ngĩigua heho mũno ũtukũ kairĩtu gakwa gagĩta my brother akĩmwĩra wĩ Kariũki witũ mami rĩ nĩ te mũrwaru malaria. Ndamũhumbĩra mĩrĩngĩti mũgwanja na no arainaina. My brother nĩwe ndangĩangĩkire gwakwa no mũthenya ũcio akĩingĩra tondũ nĩ akĩgĩrwo. Akĩona nĩma no ĩ mĩrĩngĩti nĩ ĩroneka no kũinaina ndĩraina no kũinaina ndĩrainaina. Akĩnjũria Nyambura witũ nĩkĩ? Akĩnjĩra tũgwĩtĩre Wabũi ĩ oke agũtware Thibitarĩ. Thibitarĩ tondũ nĩ ũroneka wĩna malaria. Mũndũ akĩinaina ũũ nĩ marĩ? Nĩ malaria. Nĩ malaria. Ngĩmwĩra wũi ti malaria. Mbeca ciothe irairwo kĩama ngũka kũgũra ng'ombe cia gwa kĩoro gĩa kĩarie na ndĩrona kĩa biti bote. My brother tondũ arĩ mũtheki rĩ niĩ ndahotire kũnjokeria athire nja agĩtheka. Agĩthekaga. Agĩthekaga. Agĩcoka agĩcoka rĩngĩ. Akĩnjĩra rĩu rĩ Ngai karĩ kĩ kakũigĩte kũ? Ngĩmwĩra we tigana na niĩ tinda ũkĩnjũria ciũria. Ndakĩnjũririe rĩngĩ. Agĩthiĩ akĩnjethera mũndũ. Agĩthiĩ agĩetha mwanake kũu itũra. Agĩũka akĩmwĩra rĩu ũkai my sister nĩ anyitwo nĩ gathĩna. Agĩũka akĩnjĩra rĩu rĩ ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ kĩbandĩ rĩ na ibuku rĩa bothita rĩ rĩgũire kĩoro kĩa kĩarie ĩ. Ngai na ithuĩ twenjire kĩoro kĩu ma nĩ kĩriku. Ndaigua ũguo rĩ, ngaigua nda nĩ yarĩa, nĩ yandĩa ngateng'era kĩoro. Koguo ngĩnyitwo nĩ kĩ hau hau. No, nĩ ũramenya. Haya, ngagĩteng'era kĩoro. Ngĩũka akĩnjĩra, he kamũndũ na karĩ no tũkagerie kana nĩ kagetĩkĩra ĩ. Ngĩmwĩra ĩ nĩ ũgakera nĩ ngakarĩha. Kamũndũ kau gagĩgĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ. Gakiuga nĩ ũtangĩhe 4,000. Cigana? 4. Kĩoro kĩu kĩa kĩariĩ nĩ kĩriku. Na kũu no thire na macoya na njohwo mĩkanda. Nĩgetha njĩke atĩa thiĩ. Ngiuga nĩ sawa. Ngĩgĩtĩkĩra ngĩmwĩra ĩĩ kĩoro kĩu nĩ kĩriku mũno. Kau no ũthiĩ ume kana wage kuma nĩ fiti 40. Na ũmenye rĩu thaa ici kĩna mai. Ngĩgĩtĩkĩra. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Tũgĩgĩthiĩ irima-inĩ. Ũmenye kĩoro kĩrĩa nĩ gĩake. No nginya ũrĩhe cia gũtha. Cia gũtharia. Na no nginya ũthiĩ ũkarie nene. Nĩgetha metĩkĩre ũtharie. Na rĩu ndũngĩkĩmera nĩ mbeca, nĩ ibuku rĩa bengi, nĩ kabuku ka posta na kĩba. Na ũmenye nyamũ ici iraire, ũmenye nĩ marĩire. Nĩ kũrũ ndĩreka Nĩ marĩire nyamũ ici iraire igĩtenderio na mai. Rĩu koguo rĩu ndĩraririkana mũndũ nĩ athiĩ kĩoro ngamenya bas nĩ ciarikarikio. Twagĩthiĩ rĩ, kĩoro nĩ gĩakĩambũrirwo. Na mũndũ ũcio agĩgĩthiĩ agĩkĩrika na tũkĩmuoherera mĩkanda. Twamuoherera mĩkanda rĩ, rĩu ũmenye tondũ ti ibuku rĩa bengi rĩ, na ti gĩbandĩ nĩ mbeca rĩ, rĩu wĩyũrie ngwĩka atĩa. Ndakomire flat. Ti ũguo nĩ maugaga atĩ mai. Handĩ ndahĩa ngũmarĩa na kanua. Ndakomire na nda. Rĩrĩ nĩ irima. Ndakomire na nda ona nĩ Ngai itathire na mũtwe. Rĩu nĩ kũrora kĩrĩa araruta. Kũrora rĩrĩa oire kĩratathi ngĩona kĩna taumĩra. Nake nĩ ona kabeca. Nĩ taumĩra ti kĩndũ kĩngĩ ndĩretha. Nĩ icio umĩra nacio. Cinyuĩte mai wega biũ. Akĩnjia kũmbĩra ĩĩ nĩ mbeca na ndingiugire nĩkĩ mũtikarara mũkĩrute ũtukũ. Rĩrĩa ndaumire rĩu ndokĩrĩa nĩguo ndaiguire kĩmũnungo kĩa mai. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndiguaga mũnungo mbeca cigĩethwo. Taingĩria guoko kũu hau ũguo thĩinĩ kamaita. Hĩndĩ ĩyo ndiguaga mũnungo no ndehera. Ngĩigua kĩmũnungo rĩu kĩũru kinya kĩhũita nda tondũ kĩmũnungo kĩrĩa kĩa ndahuhirie biũ gĩgĩthiĩ kĩ. Gĩgĩthiĩ nda. Rĩu mbeca cigĩgĩthambio. Cina mai no nginya ithambio. Wohete na kĩ mbeca icio? Ndohete na gĩticiũ. Gĩticiũ, gĩticiũ rĩu ngombĩrĩra rĩu ũgathaya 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 ũgathaya. Ũgathaya ũgathaya rĩu koguo ndiĩkĩrĩte karatathi ka naironi nĩgetha ndingĩohire nako tondũ rĩu wekĩra na gũkũ nĩ ũgũthithi, nĩ gũthithinio nĩ iratathi rĩa kĩ? Rĩa naironi. Koguo nĩ kuoha na kĩ? Na ticiũ. Mbeca igĩkiuma. Ngĩthiĩ gwĩka atĩa? Gũthambia. Ngĩthiĩ tini gũthambia. Nĩ ũcio gũthambia. Acoke nenge rĩu niĩ nĩ kwanĩka ndathire kwanĩka nyũmba ngĩokire nyũmba gwakwa. Ngai. Rĩu ngĩkĩnengere mũndũ ũcio ngiri cigana? 4,000. Inya na Ũgĩtigwo na 16. Ngĩtigwo na 16 cia gũthondekithia. Ala. Mĩte ngiri. Koguo ndahũthĩrire ngiri cigana? 5,000. Na Ngai anjĩtĩtie cigana? 2. Ngĩhĩa cigana? Atĩ? Ngĩhĩa ngiri cigana? 5,000. Rĩu koguo he ngiri 20 ndatigwo na ngiri 15. No ingĩaneanire igĩrĩ ingĩatigirie 80. 18. Koguo Ngai akĩnyonia nĩ ngwĩyoera. Rĩu ngĩkĩrĩkia ngĩcoka thoko. Ng'ombe nĩ ũkũgũra? Ng'ombe. Ngũ mbeca hatakĩrĩ ndakĩbangĩte yakiumaga ngiri yaumaga 19. Nĩ ndethete nginya ng'ombe. Na 5 nĩ ciehera. Na ndiagũrire. Haya. Rĩu rĩ, ngĩthiĩ na mbere kũruta kĩo. Rĩu ngĩthiĩ ngĩingĩra mĩtĩ 5 kwanja. Rĩu nĩ ngũheo ciringi. Kũingĩra na mathirĩ. Nĩ ngũheo ciringi 100,000. Mũthenya ũrĩa ningĩ ndahoroka kũheo 100,000 rĩ, ũyũ ũcio wa Ciru, no ti wa Ciru, ti wa Ciru wokaga. Rĩu nĩ njokaga kũmenya nĩ Ngai. 10,000 ti ciaku. Ala. Ũnengere wa Ciru. Rĩu hau nĩho hathũkire makĩria. 10,000? Atĩ nengere wa Ciru. Tondũ ndĩraheo, rĩu nderagwo tene, rĩu ndiraheo rũciũ, rĩu nderagwo ũtukũ ũcio itanaheo. Wacire gũka acire gũka kũgũra waru. Oka kũgũra ngĩmwĩra ta ikara tarũgama hau. Tarũgama hau. Ndaremwo nĩ gũkũne ngiri igĩrĩ ikũmi nĩcio ngũkũne. Onawe ũkĩrĩ na itherũ Wacirũ. Ngĩremwo nĩ ngiri igĩrĩ ikũmi ngũne niĩ ndingĩkũne. Ndingĩkũne. Na kuma ũmũthĩ hakwa ndũkanagũre waru. Kumbe nĩkĩo ũtindaga ũkĩhenereria atĩ waru ciakwa nĩcio igũragwo. Tondũ no nĩhorotaga kũikĩria maroho mau ngũnengere mbeca ciakwa. Akĩnjĩra tondũ nĩkĩ ona ũmũthĩ waragia ũkĩnjĩtia mbeca. Na ndirakwĩrĩte nĩ ndĩraheo igana ũramenyithirio nĩkĩ? Ĩ ndũkona nginya maroho mau maku nĩ maramenya atĩ ndĩraheo ngiri igana. Na nĩkĩo ũtindaga ũkĩnjĩra ndĩ mũnabii na nĩwona niĩ ndiĩraga ũheo ũnabii waku. Tondũ nĩmenyaga we ndũrĩ mũndũ mwega nĩkĩo ũtindaga ũkiuga tũkĩne rĩu ngĩmũnegenera nĩ aranjarĩria agĩikarĩra kĩbanda kĩnja rĩu nĩ ũkũhe ũhoro ũcio wega. Ngĩmwĩra ndingĩkũhe na niĩ ũguo ndakuona na ndigũkwenderia waru. Ndiamwendeirie waru. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamwendeirie no rita rĩrĩ ndinamwende Ndũnamwenderia. tondũ nĩanjĩtia ngiri ikũmi. Ngĩmenya rĩu nĩ wega nĩ ndige ngwatanĩro ya yake tondũ agĩtũraga njĩtagia kĩ mbeca ciakwa na ndaga kũmũhe igeka atĩa ikora no ngiuga rita rĩrĩ ngũcithaya wega itikagwa kĩoro. Ngai nake ũramũtuga kĩ? Ngai atakĩrĩ njĩra atangĩgera. Wahinge wagerage wĩki. Ndiakeneire Wacirũ ngĩheo mbeca. Ndaheo mbeca rĩ, mwanake twarutaga nake arutaga mĩtĩ mĩingĩ akĩnjĩra atĩrĩ niĩ ngaheo maya merĩ ĩka ũguo ĩ ũnengere ciringi ciaku igana ĩ ndĩna tũmaũndũ ĩ niĩ nĩ ngakũne mandĩ na nĩ ngũkũhe na ngiri cigana ithano. Ngĩkĩona thikũ cigana ngĩmenya ngiri ithano nĩ nguoya. Ndamũneire ngiri igana ngĩmwĩra akĩndutĩre ithano akĩndutĩra ithano akĩne. Mũthenya ũrĩa aheagwo rĩ rĩu no nga ngũgĩtinda nĩ akĩheo akĩherere mbeca. Ngĩrigwo kaĩ na nyamũ ici iheanagwo kaikarire atĩa. Ngĩthiĩ ngĩmwetha gwake ngĩrwo ũcio aheirwo na inũka na ti ta gũcoka na ihenya. Atĩ ti ta gũcoka na ihenya. Ngĩhũra thimũ mũtĩnja. Na rĩu nĩwamenya nĩ cigana rĩu? Rĩu ti twendi. Nĩ ngiri igana. Nĩ ngiri igana rĩrĩ. Rĩmwe. Rĩmwe. Athire nacio. Athi nacio rĩ nĩngũhota kũruta wĩra rĩu kwanja. Ngĩambia gũkoma kĩbanda igũrũ. Nĩ stress. Ngĩremwo nĩ kwendia nĩ stress. Ndaririkana ngiri igana ngaigua ngĩhe nĩ kwonda. Haya. Rĩu rĩ ahunjia mokaga hau rĩ ngiuga tondũ njaragĩria ahunjia ũru ũũ nĩ ngũmũria ndeto ĩno ingĩka atĩa ngĩta mũhunjia ũmwe. Ngĩmwĩra rĩu rĩ he mũkũrinũ ũngũragĩra waru na rĩrĩa ndĩrahea kĩama anjikagĩria roho ndĩmũhe ngiri ikũmi. Agakũikĩria roho atĩa? Akĩnjĩra ta ndarĩria kĩroto wega akĩmũtarĩria akĩnjĩra tiyo gwĩtagia mbeca. Nĩ Ngai ũrenda ũmũrutage gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩgetha akũrathime. Ngĩmwĩra niĩ bro ndĩngĩrĩ mũrathime. Niĩ nĩguo nyendagia. Ngĩmwĩra ĩ ũcio nĩwe ũnjikagĩria roho ũcio. Akĩmwĩra rĩu mbeca nĩ irorire na ici ingĩ ciakĩte rĩu ngĩkĩmwĩra story ngĩmwĩra ici ingĩragwĩte kĩoro ndaheire ngiri ithano nacio ici rĩ ciothe nĩ ndunyĩtwo. Akĩnjĩra ũngĩkorwo no wĩtĩkĩre rĩ etha ngiri ikũmi ĩ ũtwarĩre Wacirũ ũcio. O ũcio Wacirũ ũcio ũmũtwarĩre. Ngĩmũria ndingĩne mũndũ ũngĩ tiga Wacirũ. Akĩnjĩra ĩhĩ ona niĩ no ndĩciende mũno no ũrerirwo Wacirũ. Wacirũ. Ngĩgĩthiĩ ngĩetha ngiri ikũmi ngĩthiĩ kwa Wacirũ. Nĩũĩ ndĩrathiĩ kwĩ mũndũ ainũkire atarĩ na waru. Ngĩthiĩ kũu ngĩmwĩra Wacirũ ũhana atĩa? Nĩ ndoka nĩ ndagũkora nĩ ndagwetha. Nĩ ndagwetha ngwĩre sorry. Akĩnjĩra atungatĩri angĩ me ngoro njega nĩamenyaga ona ti kwenda gwakwa. Koguo akĩnjĩra ingĩra. Ningĩ nĩ ruga ya atumia a thoko. Na ningĩ nĩ akĩnjĩra nyingĩre akĩnjĩra ndĩrenda atĩrĩrĩ ici ikũmi iria ndĩrerwo nĩ Ngai ngũne. Okorwo nĩ Ngai ũranjĩire nĩcio ici. Rĩu mbeca ciakwa tondũ nĩ ndunyĩtwo. Ndĩrenda rĩu ũhoere Ngai ũcio. Tondũ nĩ ndarehe mbeca ciaku ũmũhoe Rĩu niĩ mbeca ciakwa nengerwo. Akĩnjĩra nĩ arorire nacio ĩĩ rehe. Akĩhoya Ngai ngĩmũria arĩkia ngĩmũria ũcio Ngai wagu akwĩra atĩa nĩ ikuoneka Ngai ikuoneka. Nginya nĩ ũrandimandi. Ĩĩ nĩ anjĩre mũndũ ũragĩtĩrio mbeca ũtukũ. Ĩ to nginya akĩnjĩre nĩ erwo atĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũkamake. Mbeca nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũgũcokerio. Ngĩmũria rĩ mũthenya ũrĩkũ? Haija. Akĩnjĩra thiĩ weterere Ngai. Niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩkĩinũka. Ngĩthiĩ o kĩbanda-inĩ. Ndirĩ na thayũ ndirahota kwendia. Rĩu ngĩthiĩ ngĩigĩrĩra kĩbanda-inĩ mũirĩtu ũngĩ warĩ wa kũu rĩ wa kũu ũcio wandunyĩte ndirĩ ndangĩmũgweta rĩtwa ũcio wandunyĩte rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbere itarutĩte 10,000 rĩ ndanjĩragĩra akĩnjĩra thang'ania ĩĩ nĩ wa gwitũ nĩ wa gwitũ na nĩ brother yakwa amũrehire gũkũ nĩ tũraigua rĩu nĩ ndanĩrĩire nĩ ndathire ngiugaga ũrĩa njĩka ĩ ndiakirire ona guothe gũtirĩ mũndũ ũtamenyire. Rĩu agĩgĩũka akĩnjĩra nĩ ndaigua na nĩ njũĩ kwao ngũtware na ndakũkuonia ndĩkũrĩa na ndũkanae kũngwa Kũngweta. Ngĩmwĩra we nĩ ndirĩ njũkũ ma ndigakũgweta no thiĩ ũnyonie. Agĩthiĩ akĩnyonia haraihu. Ngĩkora kamũndũ rĩ nĩ hĩndĩ kararutithia mahiga. Ngai na mbeca ciakwa nĩ mũtumia wa thoko hĩndĩ ĩyo. Ndainainaga ũũ ngĩgambia mbu icio Ithatũ. Ithatũ. Ngĩmũria ũkire kwĩganithia na mbeca ciakwa itage. Agĩũka akĩnjĩra abũrwo rĩ. Agumbage kanua. Akĩhumba kanua. Kai ũyũ tiga kũnjambithia gũkũ. Ngĩmwĩra hĩ akorwo kũnjambithia ta igĩrĩra mbeca ciakwa. Igĩrĩra mbeca ciakwa nguga mbu na njuge wĩ mũici. Rĩu akĩnjĩra akĩnjĩra ngumagarie ngĩkũneaga. Akĩnduta rĩu haha ngĩmenya ona nduta no no ngũcoka. No ngũcoka. Ĩ ndiamenya no ngũcoka. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ kai rĩu rĩ kai niĩ nĩngũkũne mbeca ciaku no akonia gũkũ. Ngĩmwĩra ti kũndũ wanyonia nĩ Ngai wanjĩrĩra. Ĩĩ ti mũndũ wanyonia ndoka na kĩrera haha ngorwo ũgĩita mahiga na mbia ciakwa. Rĩu ndakĩhetwo cia kĩmerĩ. Rĩu ndakĩenda gũkĩrĩkia nyũmba yake ihiga na mbeca ciakwa. Rĩu agĩkĩnengera 50. Akĩnjĩra mbeca icio ingĩ ci bengi rĩu tondũ twagĩthiĩte hwaĩ-inĩ rĩ nĩ marĩ na 50. Akĩnjĩra rũciũ rĩ nĩngoka gũkũ Gũkũne. Gũkũne. Ngĩmwĩra reke ngwĩre ndoka gũkũ rĩngĩ nĩ ũnjũĩ. Agĩgĩũka nĩ agĩũkire ndokire mũthenya ũcio. Nĩ aikaikarire. Ngĩmenya rĩu ndigũkũria we ndiramenyire kwanyu. Nĩguo ndaiguire nĩoka. Ngĩthiĩ wĩra-inĩ wake. Rĩu ndarĩ hakuhĩ na niĩ arĩ kũrĩa kĩanda. Ngĩthiĩ iratũ ngĩthiĩ wĩra-inĩ wake. Ngĩmũria nĩ wacoka? Akĩnjĩra ndũkarehe gĩcanjama. Nĩ tũthiĩ ngakũrutĩre. Agĩthiĩ akĩnengera mbeca cia. Wow. Nĩ tondũ wa kũneana kĩ? 10. Nĩ tondũ wa kũneana 10,000 ta ithi. Koguo korwo ndianeanire. Icio nacio ingĩanyuire maĩ. Koguo niĩ ti mũndũ wandutire kũruta taithi. Nĩ Ngai wanduti. Na tondũ ndũrathiĩ kanitha rĩ, rĩu kuma hau nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere na kũruta taithi? Ĩĩ. Kana no icio? Rĩu ndiragĩetagĩrĩra Ngai anjĩre ndute. No ndatuĩka mũtungatĩri. Nĩ ndambire kũruta taithi. Ĩĩ. Ha ona itatuĩkĩte. Rĩu ũrĩa rĩu ngĩkinya kũruta taithi rĩ, nĩ ndaheo kanyamũ rĩ, nĩ ndarutaga. Ĩĩ. Ndaheo kanyamũ nĩ ndarutaga. Ĩĩ no rĩu kuma hau nĩ ndamenyire Ngai nĩ etagĩria akagĩra nginya iria ci mũhu Ciĩ mũhuko. Ciĩ mũhuko. Koguo niĩ ti mũndũ wandutire kũruta taithi. Aca niĩ nĩ Ngai wandutire. Ĩĩ anga nĩ amenyaga ndeherwo nĩ mũndũ ndute ndingĩruta. Ĩĩ. Kũrĩ mandĩko ũthomaga ũkaigua rĩu nĩ magũteithagia ũhoro wa kũruta kana wonaga tarĩ Ngai. Maraki 3. Maraki 3 yugaga atĩrĩrĩ anga nĩ indo ciakwa mũndunyaga. Anga nĩ indo ciakwa mwĩkaga atĩa? Mũndunyaga. Mũndunyaga. Andũ akauga atĩ mũragia nĩ indo mũndunyaga. Mũndunyaga icunjĩ ciakwa cia 10. Na maruta mangĩ marĩa njathanĩte ciruta marutagwo. Koguo nĩ ugĩte rehei nĩ ngakũma memenyi Thuthi na ciana angĩ. Njoke nyongerere citĩrĩrĩke nguo-inĩ cianyu. No hĩndĩ ĩyo ndiakĩthomete maandĩko macio. Hĩndĩ ĩyo ndĩrekwo nĩ mwathani ũguo ndiathomete maandĩko macio. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga twĩhokeke nĩkĩ? Nĩ taithi. Na nĩ auga nĩ agakũmamenye nĩ ĩrĩkũ. Nĩkĩo wonaga wagĩa nĩ kĩmũrimũ. Tiwe kana mũndũ Oiga Maraki ithatũ kĩ? Maraki ithatũ. Maraki ithatũ. Nĩ 10. Eh? Sijui ni 10. Hebu soma hiyo 10. Yeah, hiyo 10. Ĩĩ tathoma. Maraki ithatũ mũhari wa ikũmi. Bring the whole tithe into the storehouse that there may be food in my house. Test me in this. Ati test me in this, said the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessings that there will be not be room enough to store it. Oh yeah, it's written. Read the whole time. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩgima rĩ, ndirĩ ndona handũ hangĩ haugaga ũgerie Ngai, no na maandĩko nĩ magirĩtie kũgeria Ngai, no thĩinĩ wa Marakai hau arathoma rĩ, harauga tũmũgerie. Atangeriai muone ũrĩa ingĩka. Kuma kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro hatirĩ andũ angĩ Ngai gatũmũgerie. Tiga hau tu. Tangeriai muone ũrĩa Ingĩka. ingĩka. Anga ndingĩmurĩria mbura ya igũrũ. Na niĩ rĩrĩa rĩothe Ngai andutire kũruta taithi ma to nĩ ndutaga nginya ũmũthĩ, ma nĩ nyonaga wĩhokeku wa Ngai ũrĩa augĩte, ũguo nĩguo gũkoragwo harĩ niĩ hakwa. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, haya harĩa ha Wacirũ nĩ wakĩruta ngiri iria ikũmi na wathiĩ na mbere na wĩra waku. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũcoka ũikare ihinda inene ũngĩgoka gũtuĩka mũtungatĩri, kana ũgũthiĩ ta tũtwarithie kuma hau gũtĩki ihinda rĩigana atĩa? Kuma hau rĩ, kuma hau ngĩambĩrĩria rĩu ũtukũ ngaigua ngĩrwo ngĩhoithio ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ndahoithio ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩ, ngacoka ngareherwo kana na mũtumia na mũthuri. Kana gaka rĩ, nĩ geke kĩũndũ atĩ ngera mũthuri ũcio atĩ rĩu kĩroto, mũthuri ũcio atĩrĩ nĩ ũgũtigana na kana gaka, na waga gũtigana nako we nĩwe ũgũkua. Atĩ ngataithũra kana karĩkũ kau kĩroto-inĩ. Rĩu rĩ, ngĩthiĩ kwĩ Wacirũ ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ maroho manjaragĩria. Kwĩ maroho manjaragĩria. Manjaragĩria atĩ ngĩtaithũra kana karoge. Atĩ nganingĩ ngahoithia ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ngĩmwĩrire atĩrĩrĩ, akĩnjĩra ti maroho, akĩnjĩra no ta ũrĩa warutagwo kũruta taithi. Nĩ Ngai ũrakũharĩrĩria ũtuĩke mũhunjia. Ngamwĩra Wacirũ witũ ĩra Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩenda wĩra ũcio. Niĩ ngwenda gwendia thoko, na niĩ nĩ thoko, niĩ nĩ thũkũmaga. Ete arĩa matenda, haha hena andũ matathũ. Rĩu nĩwona nĩ ndambia gwĩka, nĩ ndambia kũigua tarĩ matũhũ, tarĩ rĩu ndambia kũigua mũgambo, kũigua thauti. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ ningĩ ngonaga atĩ kwĩna hena gĩthima gĩtheru. Gĩtheru mwena wakwa, rĩu ngathiĩ kũrĩa Wacirũ. Ngamũria rĩu rĩ, ngathiĩ ndangĩonio gĩthima. Kĩnjĩra gĩthima kĩrĩa ũgakorwo nakĩo nĩ gĩkanyuo nĩ andũ aingĩ. Ngamwĩra ũregaga kũnjĩra maũndũ ma biacara nakĩ atĩ nĩ ngũtherema. Ĩĩ niĩ ndigũcoka gũkũria ma. Ũnjĩragwo maũndũ ma Ngai na nĩ Wacirũ niĩ na ndirĩ mũhonoku. Rĩu akĩhũthĩra language ya gĩthima rĩ, nĩ ũrahota kũ understand arakwĩra ũhoro wa kĩ? Arakĩndarĩria. Gĩthima akanjĩra gĩthima nĩ kanitha. Na thĩinĩ wakwa kwĩna gĩthima kĩngĩnyuo nĩ andũ. Arandarĩria wega mũno. Ĩĩ no anjĩra ũguo ngamwĩra atĩrĩrĩ. Ai, ĩhĩ, niĩ okay, niĩ nĩ ndathũkũmaga biũ. Koguo rĩu ndũngĩanjĩrire atĩ nĩ ngũthiĩ gũtuĩka. Rĩu ningĩ nĩ ndonaga ahunjia arĩa maroka. Kwanza nĩ ngũririkana hĩndĩ katiriho kau ũguo Ngai aranjarĩria. Harĩ mũtumia wetagwo wa Karo. Ona okay, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya wa Karo nũ. Kũrĩa Waithaka, njĩra ya gũthiĩ Waithaka. Ũcio wa Karo rĩ, aigĩte mbucĩrĩ. Tondũ nĩ aigĩte mbucĩrĩ rĩ, kana gake gathomaga na mwana wakwa. Rĩu ndaithiĩ narĩ wa kanitha. Naroka kanitha rũcinĩ kũhoya. Ũmenye nawe Ngai ũcio ndũngĩamwĩtĩkĩrire. Ĩ? Ĩ, kwĩ Ngai ũngĩrega ona thaa ici. Tondũ we mathaa marĩa arathiĩ kũhoya we nawe wĩ wĩra-inĩ. Ndĩrathiĩ thoko, tũracemania nake agĩthiĩ kanitha. Na nĩ thiĩte thoko. Arabu Ũcoke nĩ- wĩrwo ũhoro wa Ngai arabu ũcio. rĩ nĩ werwo atĩrĩrĩ mwana mwana waku nĩ anjĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrarĩra marararĩra Na ũrokire kanitha. Na arokire kanitha na niĩ rĩ niĩ ndirararĩra na ndinaroka kanitha nĩ ma eke twarie ma Irony. ona hau nĩ handakaragia no Ngai twakĩndeithie we arokire kanitha no niĩ ndokire thoko na nĩ arokire kanitha na nĩ arararĩra na niĩ ndokire thoko rĩ ndirararĩra we ona korwo no we rĩ Ngai ũcio we no ũmwende wa kũrarĩra ĩ ĩ reke twarie ma Ngai ũcio wa kũrarĩra we ona ũngĩrĩrwo we no ũmwende Aca. rĩu kairĩtu gakwa akĩnjĩra atĩ oi karo nĩ matirĩ na gĩa kũrĩa na ira matinarĩa ngĩmwĩra ũrenda atĩa ndiga mĩtu ĩno tondũ nĩ mĩingĩ mami warehire ya kĩama rĩ ndĩmagaĩre ngĩmera magaĩre akĩmahe na kĩndũ ndikĩrĩ hau na nĩ maciĩkuo na twĩ nake cikũ tu hĩndĩ ĩyo ndĩ ndĩranyitwo nĩ mathĩna ona kwĩna nĩ ngũheana Ngĩthiĩ. Koguo ndwarĩ na thĩna wa kũheana ahunjia no mwateithanagia. Niĩ kũheana ona ti mũndũ ũmwe kana ĩrĩ ndanahe irio ĩ ona nĩnderaga mũndũ ũka ũrathĩna nĩkĩ ũka tũthiĩ ngagũthiathiĩre na ngamuonia wĩra na gatu ona ti mũndũ ũmwe stand ĩmwe na ti mũndũ ũmwe ndatwarire ĩĩ hau atĩ ũcio thĩna wakwa tũrĩ na Ngai anga nĩ tondũ wendaga kũrua mũhunjia rĩ thĩna wakwa warĩ ahunjia mũhunjia araga kũruta wĩra nĩkĩ na nĩwe ena moko Oh, ndũrĩ na thĩna wa kũheana. Na ma ndirĩ ũiru ona thaa ici niĩ ndirĩ ũiru. Ha kũheana ona niĩ nĩ njũĩ tondũ ndanona nginya ũthiĩte ũkagũrĩra mũndũ kamera ndĩna wĩira ũcio agathiĩ nduka akagũrĩra mũndũ kamera na laptop ndakamwone agĩthĩnĩka. Wow. Ũcio nĩ wĩira ndĩnaguo. Koguo niĩ hakwa ha kũheana rĩ ti hĩndĩ ndambĩrĩria ndambĩrĩirie tene ndambĩrĩirie tene mũno nĩ ndirikanaga mami witũ e muoyo reke tũcoke hanini ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũheana he mũtumia ndahe ngĩona mũtumia ũcio ena thĩna ngĩmũhe toro gwakwa na mũtumia ũcio akoragwo na gĩko mami witũ okaga akĩnjũria atĩrĩrĩ Nyambura ũyũ nĩ warehire gwaku Ngai eh rĩu ndarehe nyama rĩ rĩu tingĩgũra mami witũ nyama kiro tũkĩrĩa rĩu rĩ nĩ tiga gũkĩruga tondũ nĩ endekĩenda kũruga akĩruga aruga rĩ nĩ akĩnjĩkĩrĩra nyingĩ Kariũki nyingĩ nake nyingĩ na ciko nyingĩ ũyũ rĩ hĩ ndarora nyeni ciake ngĩona ici na tũnyama twĩrĩ niĩ ngĩremwo nĩ kũrĩa mũgaĩra citano tu na mami witũ ngĩmwĩra akĩrora ũru ngĩmwĩra akĩnjĩra we nĩkĩ kĩgũta ũrathiĩ ũgĩkĩhe irio Oye. tondũ mami witũ nake ndendete kĩgũta tondũ rĩu etwo kĩgũta ona gũkũ gwakwa nĩ ndĩmũrehire rĩ ti mũndũ wa kwĩbaraba Oh, aha, nĩ ndaerewa harĩa mamu arona. nona harĩ mamu wanyu rĩ mami witũ kĩrĩa ararakara atĩ mũndũ ũtararuta wĩra rĩ tondũ na gũkũ yarĩ rĩ ndĩmwaire toro rĩ na mũndũ na kwĩna mũgũnda rĩ atĩ ndangĩrĩma rĩmĩra nginya tũnyeni tũu rĩ no aikarire thĩ na tiethambe rĩ no niĩ nĩ ndonaga atĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ di Nĩ depression wow. nĩwona nĩ ndonaga atĩrĩ mũtumia ũyũ ena gathĩna rĩu no mami witũ ndarona Ndara understand. Ĩĩ, tondũ ũngĩkona mũndũ akinya handũ agagwĩthamba ĩ Ĩkoragwo ĩmũthiĩte ũru. ĩkoragwo ĩmũthiĩte ũru tondũ athambaga rĩrĩa ndamwĩra no must ũmũthĩ ndũngĩrara ũguo rĩu rĩ koguo ti thaa ici ndambĩrĩirie kũheana ndambĩrĩirie kũheana tene mũno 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 niĩ ĩĩ biũ ona ndĩ roho ũcio wa kũheana ĩĩ ndiendaga kuona mũndũ akĩrĩa thĩna ona tondũ wonire ndarĩire thĩna ũguo ngĩaga mũndũ ũngĩndeithia arĩa ndateithĩtie nĩ marĩkĩta kĩ ĩĩ We, ehe. ĩĩ nĩ tuma ũndeire Tuma hau ha ha taithi-inĩ ũrĩa mũgũkĩrehana na Ngai. Na acoke atuĩke pastor harĩa ũgũka atuĩkĩre pastor nĩ tuma rĩrĩ nĩ nda Ha mũtumia ũrĩa ũkũhoyaga. ũrĩa kũ ĩĩ akĩheo mũtu siku akĩnjĩra atĩrĩrĩ Kai nĩ mami arĩa ndio mũthĩ makũrara kũ rĩu nĩ ndakinya ũtukũ ngĩmũria nĩkĩ nyũmba yao ĩiyũire maĩ ngĩthiĩ ndiathire ũtukũ tondũ ndoka ndakinyaga kĩndũ ta thaa ithatũ thaa inya ngĩkoma ngiuga kai na igua hoyaga na tũcemanagia nake thinacaga akĩhoya rĩu ngĩra Ngai niĩ ũrimũ ũcio nĩguo itangĩhota mũndũ araga gũthiĩ wĩra atindage mahoya atwaragĩre mũtungatĩri mũhothi mũtu rĩu ngĩaria ũru ndigũtinda ngĩaria mũno Aya, rũcinĩ gwakĩa rĩ ngĩthiĩ kwa mũtumia ũrĩa Ngĩona kĩrima ona manjire kĩrima harĩa maĩ magũikara matige kwaraga nyũmba ĩyo yothe na mũtumia tũcemanagia gĩthĩ kĩ kanitha kũhoya rũcinĩ niĩ ngĩthiĩ thoko athiaga kanitha nĩ ndakora kĩrima gwake ngĩmũria Ngai hiu hiu ndikũhitha nĩguo ũrũkaga tene kanitha rĩ kaĩ mũhunjia wanyu ũtamwĩraga kũhoere mathĩna maya ma kĩrima kĩa maĩ nyũmba na twana tũtũ tũtigũkĩrwara. Ngĩmũria no wende kũruta wĩra ngagũthiathire. Akĩnjĩra Ngai nĩ angiririe kĩngwĩre kwaca kũnjĩra Ngai nĩ Aca ũcio nake na Wikire gathĩna. ndũrĩkie reke ngwĩre. Akĩnjĩra niĩ ndarĩ na mbucĩrĩ nene mũno. Ngai akĩnjĩra hinge mbucĩrĩ na ndarega kũhinga nyama ikĩnunga mũno. Ngĩmũũria Ngai ũcio ndamenyaga wĩna ciana. Mũigagĩrĩra Ngai kĩgenyo nĩkĩ? Ngai ũcio ndaramenya ciana ici nĩ irarĩa. Rĩu Ngai ũcio ndarona ciana ici ci maĩ-inĩ. Ai! Rĩu ũtindage kanitha-inĩ ũkĩhoya. Rĩu nĩwarega ngagũthiathire thoko. Akĩnjĩra ũi Ngai nĩ angiririe. Ngĩmũũria Ngai nĩ akũgiririe ii. Sawa Ngai nĩ akũgiririe biũ. Ngĩinũka gwakwa. Na ndũrĩ na wĩra wake. Akĩnjĩra Ngai nĩ amũgiririe. Niĩ ngũmwĩra tũthiĩ ndĩmũthiathire athũkũme. At least na nĩngũmwĩrĩte nĩngũthiĩ kũmũgũrĩra wĩra wa mbere. Athũkũma acokie mbeca cia Ciaku. no nĩ anjĩra Ngai nĩ amũgiririe we nĩ ũngĩamwĩkire atĩ ũngĩ. Na ndamũria Ngai ũyũ rĩ ndamenyete wĩna ciana. Ningĩ rĩ ũrĩtindaga kanitha-inĩ kũhoya ciana ciaku ikaikaraga heho-inĩ ĩno. Rĩrĩa aregire ngamũthiathire ngĩtigana nake ngĩthiĩ. Niĩ ũtukũ niĩ ngĩigua ndathumbũka rũcinĩ. Ngĩigua ndathumbũka rĩu rĩ mũtumia ũrĩa rĩu nĩ ũcio ngiuga rĩu tondũ tiwe no ciana nĩngũthiĩ kũmwethera kũmwĩra ethe nyũmba ndĩmũrĩhe. In fact ethire nyũmba nĩ ndamũrĩhire. Nĩ ndamũrĩhĩire. Ndona nĩ Arĩ na mũthuri. aca nĩ akuĩte. Ndarĩ na mũthuri, mũthuri wake nĩ akuĩte. Koguo ngĩmũrĩha nyũmba ya ngiri cigana? Ngiri igĩrĩ. Igĩrĩ. Koguo nĩ ndamũrutire ha? Hau. Hau. Ndamũruta hau rĩ rĩu agĩtuĩka mũrata wakwa. Akanjĩraga ũi ta maka we wĩ ndungata. Ngamwĩra we ngaigana na ngoro anja ndĩ ndungata nĩgetha ndĩmũheage gĩakwa niĩ ndigũmũhe. Nĩwĩtindaga kanitha ngakũhenia no ũtinde ũkĩhenia ndĩ ndungata. Ngamwĩra ii ndĩ ndungata no niĩ ndingĩtinda kanitha-inĩ ta kĩrimũ gũtinda ngĩhoya. Niĩ ũcio wĩra ndikũruta ndigũtuĩka ngombo ya mũhunjia. Mũthenya ũmwe rĩ akĩnjĩra ngacera kwao kanitha. Ngĩmwĩra niĩ kanitha ũcio wanyu ũtarutagwo wĩra ndikwenda. Ndahota gũka kwanyu mũngwatie roho wakwa wa kũruta wĩra. Niĩ ndigũka na ndiathire. Ũngĩrwo nĩ Ngai ũrauga gũtikarutwo wĩra rĩ. No Ngai ũcio ũrera andũ na mũndũ ena ciana. No ũmũthĩ nĩ njĩtĩkagia nĩguo nĩguo ndekirwo. Ũmũthĩ rĩ kwanza hĩndĩ ĩyo ndekwo ũguo rĩ nĩ ndamwetha ndĩmũrie mũndũ arutagia ha na akinyagia ha. Rĩu okay. Ndũgũthiĩ kanitha. Ndigũthiĩ kanitha. Na andũ nĩ mahenetio biũ. Biũ makahenio na nginya thaa ici andũ no mahenagio. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, na niĩ nginya ndiũĩ Ngai na ndiahenirio rĩ. Andũ mahenagio nĩkĩ mũndũ agakinya nĩ arutire ngari yake, mũndũ agakorwo nĩ aneanire mũgũnda wake, atĩ nĩ ngoma araingatĩrwo. Kaĩ ngoma ingatagwo na ngari kana ĩkaingatwo na mũgũnda? Kaĩ kaingatwo na TV kana ĩkaingatwo na indo ciaku? Inyuĩ mũgũtwĩra nĩ inyuĩ ahunjia. Agĩthiĩ kuo. Arĩ mũcirika kũu. Agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrahonire ukimwi. Na akĩndehera maratathi merĩ. Nĩmũria, ukimwi ũhonagwo kũ? Nĩ woĩ arĩ mũrwaru? Nĩ njũĩ. Nĩ njũĩ. No nĩ anjĩra rĩu nĩ ahona. Nĩ oka na maratathi merĩ. Ma positive na negative. Ngĩmwĩra nĩ ngenda gũthiĩ kũmenya. Nĩ ngenda gũthiĩ kũu kanitha-inĩ kwanyu nyone ũcio ũhonanagia. Tũgĩthiĩ kanitha-inĩ. Twagĩthiĩ kũu nĩkuo kanitha wa mbere gũthiĩ tahũni. Ũgĩtio iruta rĩa mbere. Mũkwĩrwo nĩ rĩa kĩ? Ndikaga ngaria rĩrĩa nyũmba ngaria kĩ. No nĩ gwetio iruta rĩa mbere. Rĩa mbere. Rĩngĩ mũtirĩ mũrahunjĩrio. Wĩtio iruta rĩa kerĩ. Ai. Ngĩcoka ngĩigua arĩa marohonete mĩkingo maumĩre bara gũkiumĩra andũ aingĩ. Ndio ndĩroreire no twĩ nake akiumĩra. Aikara thĩ ningĩ gũgĩtia iruta rĩa gatatũ. Service no ĩmwe. Ĩĩ safi nĩ ĩmwe ngĩmũheherera. Niĩ ndiarutĩte. Niĩ ona iruta rĩa mbere ona gakũmi. Niĩ niĩ ndathiĩ kũborwo. Ngĩmũheherera. Reke ngũkĩre andũ nĩ ithuĩ. Kĩongombaga mbeca cia wĩra niĩ ndikũborwo. Na ndĩrathiĩ kwendia. Ndũgweterera service rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kũhunjio. Ona gũtihunjĩtio. Rĩu nĩ ndona ũyũ nĩ wana. Ũyũ nĩ wana. Niĩ thire kũhunjĩrio na gũtirĩ kũhunjio na kiugo kĩmwe. Ona kĩa Bible study no maruta. No maruta. No niĩ ndiarutire ona gakũmi. Ndiarutire. No wetirio maruta maigana. Matatũ. Rĩu kĩrĩa kĩandangaragia nĩ ũyũ. Ũtindaga akĩngomba mbeca cia wĩra. Na maruta mau matatũ nĩ araruta. Ngĩmũria rĩu ndamũrĩirie hau ngĩmũheherera gũtũ. Kumbe nĩkĩo ũtindaga ũkĩnjĩtia mbeca cia wĩra. Ũboragĩrwo gũkũ. Ndũkananjĩtie rĩngĩ, ndũkanangombe rĩngĩ. Tondũ ndigagũkombera nĩ ndathi. Nathiĩ. Akĩnjĩra ndĩreterera kĩ gũkũ nĩkĩ mũrerwo. Niĩ ngĩthiĩ nĩ ndacoka wĩra-inĩ. Ngĩcoka wĩra-inĩ. Ndoragia rĩũka rĩ. Ngĩmũria Ngai. Mũthiaga kanitha kana mũthiaga kũborwo? Ngĩmwĩra reke ngwĩrwo na harĩa itoĩ Ngai na harĩa itarĩ mũhonoku. Gũtirĩ kũhona ũhonete mũkingo. Gũtirĩ mũkingo ũhonete. Kũu nĩ kũborwo na mũraborwo na kwĩrwo nĩ mwahona mũkingo. Angĩmwĩra ũngĩkorwo wĩ mũhonu. Nĩ tũthiĩ na harĩa, nĩ tũthiĩ harĩa, tũthiĩ ũgathimwo thibitarĩ njũru, thibitarĩ ĩngĩ tiga kũu mũtwaraga. Rĩu tondũ nĩ anjĩrire nĩo matwaraga. Ngĩmwĩra nĩ ndiru ĩyo nĩ kĩrĩa nĩ marikanagĩra na ndagĩtarĩ. Gũtirĩ kũhona ũhonete. Ngĩmwĩra ndĩtĩkia wĩ mũhonu. Twathiĩ nawe. Na rĩu wakorwo wĩ mũhonu, nĩ ndĩkũbuataga na ngaruta maruta mau. Tũgĩthiĩ agĩthimwo. Gũthimwo mũnyamũ wĩ mwĩrĩ. Oye. Na nĩguo arutire. Na nĩguo arutire. O gĩkwa gata nĩ akuire. Akuire nĩ ũndũ wa kũhenio. Tondũ rĩrĩa amenyire enaguo. Tondũ ndamwĩrire gũkũ ũrarega gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire atĩ nĩ tondũ wahenirio wĩ mũhonu. Na ndũrĩ mũhonu. Ndũrĩ mũhonu. Rĩrĩa athire akĩhinyĩrĩrĩkaga. Ngĩmũria coka kuo mwĩre ndwahoni. Ndwahonire. Agĩcoka kuo. Akĩmũria akĩmwĩra akĩmwĩra atĩ tigana na ũcio. Tigana na ũcio ũragũthimire wĩ mũhonu. Agĩũka. Akĩnjĩra ndĩ mũhonu na nĩndathimwo rĩngĩ. Ona akĩrĩ nĩ ta makorwo manyitĩtwo. Andũ amwe nĩ matakorwo manyitĩtwo hakiri nĩ ngoma. Ũrahenio na bibi nĩ ũrona nĩ kũhenio. No ndũrataũkwo. Kũ brainwash. Tamaka. Agĩũka akĩnjĩra ona nĩndandĩkithia ndĩna magazine ũrĩa yugĩte honete na rĩu nĩ ngũrũgama kĩbanda-inĩ gĩkĩ. Arĩa me stadium nĩ moĩ na nĩ maroĩ ndĩramenya ũhoro wa ma. Ngĩmwĩra woi Ngai ndagũthaitha. Warũgama haha wanĩrĩra atĩ wĩ mũrwaru. Kuma haha andũ aya na nĩ ũrĩa mekaga andũ a thoko magũtũra makũrumaga mũndũ wa mũkingo ndagũthaitha ndũkanĩrĩre. Ngĩmũthaitha ĩ. Akĩnjĩra nĩ ngwanĩrĩra. Nĩ ngwanĩrĩra nĩgetha njonorithie ngoma. Ndĩrerwo nyanĩrĩre njonorithie ngoma. Ngĩmwĩra kĩanĩrĩre no kĩneane magazĩti. Rĩrĩa anĩrĩire ũguo. Irumia rĩarumirwo nĩ makanga na matereba. Akĩragwo ũratũhenia nĩgetha ũtũgwatie mũkingo. Andũ mararega gũthiĩ kũrĩa kwĩ Ngai wa ma magathiĩ makahenio. Ndakwĩra anĩrĩra hau. Niĩ ngĩrĩa tũkĩrĩa reke njuge nga ndakĩrĩa ona maguta tene. Niĩ ndiahotaga kũmuonia matharaũ. Koguo ona arĩa angĩ mamwĩka ũguo rĩ, rĩu twĩ nake hau ngĩrĩa rĩ, irio ciakwa cioyagwo. Ngĩrwo ũraikara na mũndũ wa mũkingo tuagĩre irio ciaku matakũgwatie. Kũgwatie mũkingo. Koguo irio ciakwa cioyagwo ngũrĩaga ikeherio harĩa arĩ. Rĩu ndĩcigĩra kũrĩa itwarirwo. Mũndũ nĩ ũgũtigara. Na ndamwĩrĩte ti mũhonu ndageke atĩa? Ndakanĩrĩre. Andũ maikarania na andũ. Ũkona mũndũ ehumbĩra ũguo ndakamũtuĩre mata ndakagwatio kĩ? Mũkingo. Na reke ngũĩ. Mũtumia ũcio nĩ akuire. Ĩĩ no akuire nĩ stress. Tondũ rĩu nĩanĩrĩra, nĩanjia kũrumwo haha thoko, nĩanjia kwĩrwo ũrenda gũtũgwatia mũkingo nĩkĩo ũratũhenia nĩ wĩ mũhonu. Ũthiĩte kũrĩa rĩu nginya ona we mũndũ eheretio irio hau harĩ we rĩ, na ũrerwo niĩ ndĩrerwo ehera harĩ we agũtiga rĩu tiga kwenderia mũndũ wĩna mũkingo nĩarĩkũgwatia. Gũkĩritũha na nĩ tondũ wa kũhenio nĩ ahunjia. Nĩ wa kũhenio nĩ ahunjia. Ndĩrauga ũguo tondũ ndĩ mũtungatĩri. No nĩ gũkaga andũ aingĩ mũno ta rĩu he mũndũ ũngĩ ũrokire. He mũndũ ũngĩ wokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ. He mũirĩtu wokire etagwo Njoki. Akĩnjĩra mũtungatĩri okire na thimũ oete na igũrũ. Oereirwo nĩ okĩte hoera njendie thimũ ĩno. Hoi hoera njendie thimũ ĩno. Hoera ngĩmũria nĩkĩ? Horera. Akĩnjĩra ngakua Friday. Ngĩmũria ũkoragwo nĩkĩ? Nderwo ndaga kũruta ngiri icio ndigĩtie 7. Ngakua Friday. Ngĩmwĩra ũgĩikare thĩ ũhe ũhoro wega. Na nĩ ngũkũhoera thimũ na nĩ ũkwendia. Ngĩmwĩra no ũkwĩrĩte ũguo nĩ mũnabii. Nĩkĩ aragwĩtia mbeca? Ĩhĩ mami witũ okire akĩhoera mami witũ. Akĩmwĩra ndige mũgũnda nĩ ũkanengere gĩcunjĩ. Mami witũ rĩ ndendirie hĩndĩ ĩyo, endirie agĩũka gũkua. Koguo ti mahoya make marutire wĩra. No rĩrĩa amenyire nĩ endirie okire akĩnjĩra atĩ mami witũ okire akĩnjĩra atĩ no nginya ndĩhe mbeca cia mami witũ. Tondũ nĩ ahoire. No korwo ti ũguo nĩ gũgũkua mũndũ mũnene nĩ ngũkua. Koguo niĩ ngĩkĩmwethera ngiri ithatũ, ngĩthiĩ ngĩetha ngĩhinyania ngĩona ngiri ithatũ ngĩmũnengere. Ngĩtigia 7. Rĩu aratinda akĩhũrĩra thimũ wiki ĩno akanjĩra ngakua Friday. Friday. Rĩu niĩ rĩ tondũ ndirĩ na mbeca ĩ, hoera thimũ ĩno yakwa ĩgũrwo ĩ, ndĩmũtwarĩre ndikanakue Friday. Friday. Ngĩmũria ti we ũraganaga, Ngai nĩwe ũragana. Ngai nĩwe ũragana. Na ndũgũkua we. We ndũgũkua na ndũgakua. Na ndũgũkua. Ngĩmwĩra turia maru. Agĩturia maru. Oya thimũ ĩyo igũrũ. Ngĩra Ngai we wanjĩtire na mana roho. Na we wanjĩrire ndikahĩtũkia hunjia na ndigatũkia nabii. Ũkĩnjĩra we ngwĩtĩkagia wĩ wiki na ngũbuatage wĩ wiki. Rĩu ũyũ nĩ erĩtwo nĩ agakua Friday. Na thimũ ĩno nĩyo aratinda agĩthĩnio nayo. Ndagũthaitha ũtharie namba cia mũndũ ũyũ. Ndakanacio nĩ amũhũrĩre. Ngĩmwĩra Ngai anjĩra nĩ ndakũigua. Ngĩmwĩra kuma ũmũthĩ mũndũ ũcio ndagakũhũrĩra thimũ. Akĩnjĩra ndigakua Friday. Ngĩmwĩra tiga gũkua Friday. Ona thimũ ndagakũhũrĩra. Akĩaga ndamũhũrĩire thimũ. Okire akĩnjĩra ndĩrenda kũhonoka. Ndokĩte haha Tuesday na Friday nĩ ĩrathira nĩ ĩrathirire no ũmũthĩ nĩ Tuesday na ndinakua na ndirĩ ndahũrĩrwo thimũ. Ngai waku nĩ wa ma, hoera honoke. Akĩhonoka. Akĩhonoka. Ndũnamwĩtie mbeca. Ona 10 ndiamwĩtirie. Harĩ ũngĩ mwana wake atũraga oraga. Athiĩ kũndũ akerwo no ũkire na ngiri cigana? Ngiri ithatũ. Ithatũ. Akĩaga ngiri ithatũ. Ũcio ndahoire akĩaga gũkua rĩ akĩmwĩra hena mũtungatĩri ũrahoire na haha. Tiga ona ũcio ndagũgĩtio na ndururu. Thiĩ kũrĩ we ahoere mwana waku na ndakora rĩngĩ. Agĩũka akĩnjũria rĩu rĩ ngĩhoera mwana na ngĩrĩkia akĩnjĩra rĩu rĩ ũkwenda ndute mbeca cigana? Ngĩmwĩra kũrute kũ? Gũkũ cia kĩ? Ĩĩ kũrĩa tũthiaga nĩ twĩtagio ngiri ithatũ. No ndirĩ na ithatũ ĩ. Ndĩ mwena matano no nĩ ndĩrehe icio ingĩ. Ona ũmũthĩ nĩ mũcirika ona moka nĩ mũkamakora. Na nĩ ngamwĩra macokere ũira ũcio. Ũguo ndĩramwĩra. Ngĩmwĩra thiĩ ũkagũrĩre mwana ũcio gĩa kũrĩa. Aga kũra rĩngĩ nĩ oka gũcokia ngatho. Ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũndungataga ta mũtumia ũcio. Kana atĩ ndonire andehagĩra irio ũrĩa ndungataga. Ndakwĩra andungataga ũcio mũtumia. Ndiamwĩtirie ona kĩndũ no andungataga biũ. No anyita. Andũ aingĩ mũno mokĩte kũrĩ niĩ. Ũkĩ atunyirwo ngari na agĩtunywo TV. Akĩrwo twana twake tũtiakũraga. Akĩrwo TV ĩno ngari rĩ nĩyo ĩna ngoma. Mwana ona ngari rĩ akaga gũkũra. Rĩu no tondũ biũ nyina na mwana. Oi Ngai nĩ ũkũneana. Akĩmeneana. Makĩneana TV. Magĩũka kũrĩ niĩ mwana ndakũraga. Makĩnjĩra nĩkĩ ngĩmwĩra aca. Ke tũhoere mwana. Tũkĩhoera mwana, ngĩhoera mwana, ngĩmũhoera. Makĩnja ngenda ngenda rĩrĩ ii, Ngai akũ mwana to Ngai nĩ njũĩ nĩegũkũria mwana ũyũ rĩ, amũkũria nĩ mũgũka gũcokia ngatho. Nĩ tondũ ibuku rĩa Musa rĩugĩte atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ ũcio ahonire rĩu atĩ thiĩ ũkahingie watho wao wa mu Wa Musa. Watho wa Musa nĩ kũruta magongona makĩ ma ngatho. Gatiguo Jesũ ameraga. Oh, okay. Ameraga thiĩ mũkahingie watho wa Musa. Wa Musa. Ĩĩ amahonia ameraga thiĩ mũkahingie watho wa Musa. Oh, koguo Jesũ nĩ onawe nĩ wĩtĩkĩtie Jesũ ndokire kwenina watho wa Musa hinya. Okire kũwĩkĩra hinya. Okay. Tondũ korwo okire kũũnina rĩ, ibuku rĩrĩ rĩkorwo ngiuga nĩ rĩngĩeherete rĩothe. Na rĩrĩa Ngai ndambĩrĩirie kũhunjia niĩ rĩ, tondũ niĩ ndirĩ kũhunjia Ngai aheaga maandĩko ũtukũ rĩ, ndaheirwo ibuku rĩu rĩkũrũ, Isaia 45. Na ngĩhunjĩrio na ngĩthiĩ ngĩhunjĩria andũ ũguo. Koguo nĩ njũĩ Ngai okire gwĩkĩra hinya. Hinya ndokire kũnina. Ahunjia aya marahenia andũ rĩ, na andũ aya marahenio rĩ, tũngĩka atĩa nĩgetha tũmahonokie Niĩ kuma moko-inĩ ma ona ahunjia? atungatĩri matindakaragia ta acio marahenio. Nĩwona hĩndĩ mwana agũaga? Twarĩ na mũkorino, harĩ mũkorino thutha wakwa, warĩ kĩbanda thutha wakwa. Ngĩkiuga rĩu tũrĩthiaga na mwana wakwa. Handũ nĩgetha andũ matikanone nĩ agũaga agatinda akomete. Rĩu rĩ, tondũ nĩ ngũgĩthũkũma, nĩ tũgũthũkũma. Tũgĩthiĩ nake no nĩ twaremirwo tondũ rĩu hau twathiĩ wĩra agũaga akagamba kĩũndũ. Ngĩona nĩ ndĩraconoka na ũmenye andũ a thoko no arĩ amwe. Haya. Mũkorino akĩnjĩra hena mũndũ wĩ Gĩthũrai. Na nĩ akũhoera mwana wakwa. Akĩnjĩra ngamũtwara tondũ ndiendete niĩ gũthiĩ kwa rabii na ndamathũire mũno na niĩ ti thiri. Ona ndiĩ Ngai anduire nĩkĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndi niĩ tondũ ti nĩ mũrwaru rĩ. Twara mũndũ arĩre nĩ ngũkũhe bĩa. Mũndũ arĩ mũtware. Agĩtwarwo. Atwarwo rĩ, mwana wakwa akĩrwo rĩu rĩ, ũthiĩre mamu wanyu oke. Nake ũyũ wakĩrĩ nake amakiuga na ũcio nĩ aramaga njuĩrĩ na nĩ akaga rangi ndwara. Ũthiĩ ũmwĩre eherie rangi ndwara na aramũre njuĩrĩ. Acoke oke na ngiri icio ithathatũ. Tũgacikia rũĩ nĩgetha kũgwa kũu gũthiĩ na rũĩ. Ngiri ithathatũ rute cigaikio rũĩ. Igaikio rũĩ nĩguo na ndĩraria ũrĩa gũtarĩ. Ũguo nĩguo mwana wakwa erirwo. Agĩũka agĩkĩnjĩra. Ngĩmũria agũthiĩ gũikia mbeca rũĩ cia nyambura ĩ. Mwĩre pole sana. Mũkũrũ agĩũka akĩnjĩra. Ngĩmwĩra ta reke ngwĩre. Mũkũrũ na nĩ ngwĩraga. Okorwo mwana wakwa nĩ gũkua gũkua kwe. No niĩ nyite ngiri ithathatũ ngatwarĩre mũndũ. Atĩ athiĩ agaikie rũĩ. Ĩ ndũrona mũndũ ũcio arenda gũthaka na hakiri ciakwa nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩikia mbeca rũĩ. Ndiatwarire. Ĩndĩ nĩ mwana wakwa atĩrĩrĩ ndakagĩa ciana. Ngĩra mwana wakwa ũngĩkorwo nĩ ũheanaga ciana ndũkagĩa. No ũngĩkorwo nĩ Ngai ũheanaga ciana nĩ ũkagĩa. Waga gũtwara ngiri ithathatũ mwana waku ndakagĩa ciana. Ĩĩ. Na niĩ ngĩmwĩra ũngĩkorwo nĩ ũheanaga ndakagĩa. No tondũ nĩ Ngai ũheanaga nĩ akagĩa. Niĩ ndiatwarire ngiri cigana? Ithathatũ. Na ndiakinyire kuo. Ĩhĩ. Ndiathire kuo. Ĩĩ nĩkĩo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. Nĩkĩo ndĩraigua ithuĩ ti ahunjia ũru. Nĩ acirika ũru. Tondũ matiendaga kwĩhoera mendaga kũhoerwo. Oh, okay. Ndendaga kũmenya Ngai endaga kũmenyerwo Ngai. Keragwo nĩ ngũgũthiĩ rathi kĩrĩma thikũ ithatũ nĩ he bĩa agathiĩ akarĩa nyama nawe ũgeciria ũkũhoerwo nũ. Mũhunjia angĩkwĩra ũrute gĩcunjĩ fulani nĩ egũthiĩ kĩrĩma gũkũhoera rĩ, na no ti andũ othe makoragwo na Niĩ neema ya kũhoya rĩ. ndingĩruta no tũthire nake. Niĩ ndingĩruta. Akĩrĩ maheni. Ĩhĩ mere atĩrĩrĩ, mũhunjia angĩũka akwĩre ũguo rĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa? Tũthiĩ nawe. Ĩĩ tũthiĩ twana ũkahoere, ona niĩ ũndute kũhoya. Ĩĩ mũtungatĩri, wenda gũthiĩra kĩrĩma ĩ, ona niĩ no hote gũthiĩ, nĩ tũthiĩ nawe ĩ, nĩgetha ũndute kũhoya ĩ, nĩgetha na rũciũ ngetwo. Ta rĩu mũtungatĩri wa ũrĩa ũcio mũtungatĩri mũkũrũ nĩwe wandeithirie rĩ, anjĩrire ndĩtware kĩrĩma. Ndanjĩrire ndĩmũne, ona angĩanjĩrire ndĩmũne ingĩamũneire kĩ? Gũtirĩ. Ta rĩu rĩ, ta rĩu matirarĩ nginya bĩa. Ta rĩu ingĩramwĩrire anengere mbeca ndĩmũthire kĩrĩma rĩ. Ndagũgĩkua. Atarĩ ona ndĩmũthire kĩrĩma. Ĩĩ. Acirika matiĩigue. Matiĩmenye. Na thĩ ĩno tũratũra ti njega. Mũndũ ararĩrĩra nda yake. We, Nginya hau Jemi wĩna kĩũria. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩu kĩa tũngĩhota atĩa kũmenya shirika pastors ama na amaheni. Niĩ nĩ ndĩramenya ibuku rĩa Jeremia nĩ riugĩte atĩ nĩ tũkamamenya na ciĩko ciao. Yes. Nĩguo handĩkĩtwo atĩ nĩ mũkamenya andũ ama na ciĩko ciao. Kana nĩkĩo thikũ ici tũrona rĩu pastors na prophets makĩambĩrĩria rĩu yani ku trend online nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Yani ni wengi wanatabiri ta rĩu rĩ, for example, kũrĩ airĩtu aya mathiaga Arab country kũruta mawĩra, na airĩtu acio aingĩ ao nĩ mahenagio nĩ ahunjia. Ũkaiguaga mũirĩtu akiuga atĩrĩrĩ, niĩ mbeca ciakwa ciothe ndatũmagĩra pastor anjigĩre, no rĩrĩa ndakinyire Kenya rĩ, ngĩkora pastor nĩ anibrokire. Nĩ makonetwo aingĩ nĩ mũno. Makoretwo no kĩndũ kĩrĩa ekaga rĩ, ona ndikũmatuĩra mũno na shirika, tondũ makoragwo ta rĩu okeni hakwa ndiakĩhenirio, nyonaga ta ndagire kũhenio tondũ ndakinya maguta ma Ngai. Nĩona mũndũ ũcio aroka arona Ngai thĩinĩ waku, mũndũ ũcio aroka gwetha Ngai na nĩ arakwĩhoka mũno mũno mũno, tondũ nĩ ũramwĩra ũhoro wa Nga wa Ngai. Wa Ngai. Na rĩu mũcirika agakĩgwa magerio-inĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ wa Nga, nĩ wa Ngai. No nĩ ngũmwĩra maripo ni wapi? Hapa. Ni hapa hapa hapa. Atirĩrĩri bũrũri rĩngĩrĩkia rĩ, mũreke tuthome rĩ, nĩgetha mũmenye marĩhi nĩ ma gũkũ Atirĩrĩri thĩ rĩ. bũrũri nĩyo nĩ judges. Judges. Eh. Atirĩrĩri bũrũri. Nĩ atirĩrĩri bũrũri. Judges cigana? Okay, nĩ ndĩramĩaga, nĩ ndĩramĩaga. It's okay. Na ningĩuga atĩrĩrĩ, kana nĩkĩo thaa ici tũrona ahunjia rĩu kahinda kao nĩ gakinyu ga kwanĩkwo nĩ ũndũ wa ciĩko njũru iria makoretwo magĩka. Tondũ kiugo kĩa hau ngũngaga haugĩte atĩrĩrĩ, harauga atĩrĩrĩ, hau ngwaragia ũhoro waho atĩ mũthamaki ũmwe rĩ, atinirie andũ ciara. Amatinia ciara rĩ, nake rĩrĩa rĩrĩa gwokire mbara rĩ, andũ makĩmũtinia ciara. Augire atĩrĩrĩ, o ũrĩa ndekire, o ũrĩa ndekire atĩa, o ũrĩa ndekire, ona nĩ ndahona. Atĩrĩ bũrũri ĩmwe twanjĩrĩria ithano. Ĩ tũtikwambĩrĩria ithano, tũkwambĩrĩria rĩrĩ, tũkwambĩrĩria inya. Nake thome na Gĩkũyũ. Nake mwathani nĩ amateithirie makĩhota Kanani na Peresi. Mahotire andũ 10,000 kũu Bezeku. 5. Na rĩrĩ, kũu Bezeku nĩ makorire andũ Benezeku makĩmũhũra. Nake agĩthara no magĩkĩmũingatithia o nginya makĩmũnyita. Mamũnyita magĩtinia ciara ciake iria nene cia moko na cia magũrũ. 7. Nake Adoni-Bezeki akiuga atĩrĩrĩ, athamaki 70 arĩa ndatinithirie ciara-rĩ, iria nene na cia moko-rĩ, na cia magũrũ-rĩ, matũũraga marĩagĩra matigari rungu rwa metha yakwa. Atĩrĩrĩ, ũguo ndamekire noguo nake Ngai anjĩkĩte. Kumbe ona nĩ athamaki atinithagi ciara. Amatinithagia nĩgetha matigatuĩke athamaki. Wow. Tondũ ũngĩagĩire na wathe ndũngĩatuĩkire mũthamaki. Koguo amatinithagia ciara cia moko iria nene, gĩkĩ gĩkĩ na gĩkĩ na kĩa magũrũ gĩkĩ kĩnene na gĩkĩ kĩnene. Rĩu amatinagia matikanatuĩke athamaki, na rĩu marĩagĩra metha-inĩ wake. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, amatuĩte ngombo, koguo matingĩonire gĩa Gĩa kũrĩa. Kũrĩa. Nake rĩrĩa gwokire mbara rĩ, Ngai akĩreka atinio kĩara kĩrĩa kĩnene na akĩrekio cia. Koguo o ũrĩa wĩkaga Na arĩa mamũtinia matioĩ. Matioĩ. Nĩ Ngai wa nĩ Ngai wareka. Mahe Mũigai wa Njoroge inire atĩrĩrĩ, ndũgathiĩ ũtarĩ mũherithie. Nĩguo ũrĩa wĩkaga. Wahanda na akĩcoka akiuga ndũngĩhanda biribiri ũkagetha kĩgwa. No ũcio nĩ ũhoro wa ma. No no ũguo mareka. Ũguo mena ciana ona meho atĩ ũkahenia mũndũ mama magakũne ngari no ũkamĩrĩha no wĩririre. Obacie ta rĩu nĩ warega gwĩtia mũndũ ngari na rĩngĩ huduma rĩngĩ nĩ ĩthiaga ũguo ĩkaneneha tuge rĩu ta rĩngĩ ta gwaku okorwo wonaga andũ Tuesday huduma nĩ yathiĩ nĩ yaneneha mũno na rĩngĩ we thikũ ici ingĩ nĩ ciaku cia gwĩka maũndũ maku angĩkorwo nĩ niĩ nĩ ndakĩaga gũkuona Tuesday mũthenya ũrĩa we wamũrĩte nĩgetha wonwo rĩ nĩ ndĩrenda gũkuona rĩngĩ ta mũthenya wa Friday rĩ nĩ ũbatiĩ kũnjĩtia mbeca nĩgetha ngĩkũrĩhĩre harĩa ũngĩthire hihi ũkĩone mbeca icio. Atĩrĩrĩ niĩ hakwa rĩ niĩ njugaga ndĩ obici-inĩ ya Ngai na Ngai nĩwe ũnyandĩkĩte. Okay. Na niĩ ndirĩ na rũtha rĩa gũgwĩtia ona kĩ. Niĩ nĩ ndarĩkia wĩra wakwa njĩraga mwathani atĩrĩrĩ baba nĩ ndarĩkia. Ngũhe for example ĩmwe. Mũirĩtu akĩnjĩta Mombasa tondũ nĩ aigua nĩ ndahoera mũirĩtu agĩa mũndũ agĩa mũtumia agĩa mũthuri. Akĩnjĩra mũtungatĩri nĩ ndĩraiguire ũrĩa ũrahoire ng'ania ĩ ngĩmwĩra no tũkĩhoere kĩnjĩra ĩ ndĩrenda ũke Mombasa nĩ ngũkũrĩhĩra fare ya gũka Mombasa. Hĩndĩ ĩyo na ndiarĩte kana atĩa ndiarĩ ona kĩ. Agĩkĩndũmĩra cia gũthiĩ Mombasa tu. Ndathiĩ Mombasa rĩ ĩndĩ ũkĩmũhoera akĩnjĩra ndĩmũhoere kĩ mũthuri. Niĩ ngĩhoya ngĩandĩkĩrwo rĩtwa Mũndigo. Ngĩũria Ngai Mũndigo nake nĩ kĩ? Mũndigo ũyũ wanyandĩkĩra rĩ kaĩ wathiĩte kwĩ mũganga ũretwo Mũndigo kana nĩ ndũ? Ngai akĩnjĩra ngĩhoya Ngai mũno ngĩmwĩra niĩ ndiramenya nĩ kĩ. Ngai akĩnjĩra mũndũ ũrĩa ũmũigĩte nĩ Mũndigo nena mũtumia. Ũmwĩre ndingĩmũhe mũthuri ena ndingĩmũhe mũthuri ena mũthuri we wene tondũ ena mũthuri rĩ arakĩenda mũthuri wake. Mwĩre ambe eherie mũthuri ndĩmũhe mũthuri. Ngĩiguithĩka ndera mũirĩtu ũyũ nĩ no ũrore mũndũ. Ngĩigua ndamwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ma ndikuona gwa gũkoma. Niĩ ndiamwĩrire. Tũgĩũkĩra thaa kenda tũkĩhoya niĩ ndiamwĩrire. Rũcinĩ ngĩreka twĩgagũre gacai. No ndĩraiguithĩka Ngai nĩ anjiguithĩkaga mũndũ ũyũ no arĩgwĩka kĩũndũ. Ndamwĩra rũcinĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ Mũndigo nũ? Akĩnjĩra no ũnjĩrire nũ? Ngĩmwĩra Mũndigo rĩu rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkũigĩte. Tribe yake nĩ Mũndigo. Na Ngai anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ wĩna mũthuri. Kũu ndangĩkũhe mũthuri wĩna mũthuri. Wĩna mũthuri. Anjĩrire no menya gĩtĩ kĩu ũikarĩire kĩgũrĩtwo nũ? No menya ngũkũ ĩyo ũrarĩire hwaĩ ĩragũrirwo nũ? Ngĩũria Ngai. Ngĩmwĩra niĩ rĩu rĩ gĩtĩ ũnjĩrire ngũhoere ĩ na ngũhe anja. Ĩ ndiagwĩkĩrwo Ngai ũrĩa auga ĩ. Akĩnjĩra kiumia ũthiĩ. Ngĩmwĩra wĩ ndũkĩhe bĩa. Kĩnjĩra ndirĩ na bĩa. Na ndarĩ magana maigana? Matatũ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ Kilifi. Ndĩ Kilifi hĩndĩ ĩyo. Rĩu wĩ Kilifi rĩ no magana matatũ nginya Nairobi rĩ na Ngai anjĩrĩte ndikanahoe. Niĩ ndingĩkũhoya na ndirĩ ndahoya mũndũ. Kũmũhoya ona ingĩrarĩra ndingĩmwĩra ndĩna thĩna. Ngai nĩ anjĩrĩte ndũkanahoe ũhoyage. Ngĩikarĩra kahiga ngĩra Ngai rĩu rĩ okorwo nĩ mbeca ũgũka ũrekie haha rĩ ũkĩũrekie haha. We nĩ wona kĩũndũ kĩrĩa ndekwo na ũkĩonaga. Rĩu mwathani ndehere bĩa. Rĩu niĩ ndirĩ na bĩa na wanjĩra ndikanahũre thimũ. Okorwo ti ũnjĩtĩkĩria ngĩhoe bĩa. Ngĩigua igũrũ rĩtiranjĩra ũndũ. Rĩkirĩte ki. Ngĩikara hau ta ndagĩka 20 njigĩtwo Ngai. No ingĩagire kũmwĩra ũrĩa wanjĩra rĩ mwathani nĩ ũkĩhũrire. Ndagĩka ta icio rĩ mũirĩtu wĩtagwo Cĩthĩ aikaraga Mombasa akĩhũrĩra thimũ. Akĩnjĩra mũtungatĩri wĩkũ? Ngĩciria atĩ ũyũ arahũrĩra Nairobi. E Nairobi. Ngĩmwĩra oi ndirĩ Nairobi ĩ ndĩ Mombasa ĩ Kilifi. Akĩnjĩra wĩ Kilifi nĩ warĩkia? Ngĩmwĩra nĩ ndarĩkia nĩ kũinũka ndĩrainũka. Ndũkainũke. Ũhaice ngari ũke Nyali njikaraga Nyali. Ũke Nyali. Ũke Nyali. Rĩu ndikĩrĩ na bĩa na hau twarĩhaga 150 ngĩthiĩ Nyali. Ngĩthiĩ Nyali akĩnjĩra atĩrĩrĩ wakinya rĩ ũnjĩre nĩ ndaigua ũgĩrwo na taxi. Ngĩambia kũigua Ngai mwathani nĩ wagũithia mbeca harĩa nyuma. Ngĩgĩtwarwo gwake kũu ngĩkora augire ndugĩrwo nginya wari. Agĩũka akĩnjĩra rĩu rĩ Ndĩrageria kũheo ndĩrageria niĩ ndĩrageria gwĩtetera heo gũthiĩ nja wahoire na ngĩheo promotion rĩu ndĩrenda ũhoere ngatũmagwo nja to mũndũ atũmwo nja rĩ nĩ akoragwo na marupuru marupurupu na niĩ kũrĩa ndĩrathire nginya heo nginya bĩa na niĩ nĩthire nja nĩ nyumire Nairobi hau ngĩgĩa na ngĩmenya hau ndĩna kanyamũ ga kũhoya nako ngĩmwĩra atĩ ũrenda kũheagwo marupurupu ii wathiĩ na nja ii mũndũ athiĩ na nja nĩ heo marupurupu ii nĩ ngũkũhoya na nĩ ngũheo. Haya akĩnjĩra ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ndirenda ũgathiĩ rũciũ ĩ tondũ nĩ ndĩrendaga my brother mekuona ndĩramerire nĩ ndamera nĩ ũroka na nĩ ngwenda onane nao. Ngĩmwĩra hoi ndigathiĩ rũciũ ndũkamake nĩngakũrĩhĩra ndege ũcoke nayo Nairobi. Ii Nĩngakũrĩhĩra ndege we ũcoke nayo Nairobi. Nayo Nairobi. Ngĩmũria ndege ĩĩ he rĩu tondũ ndakĩrĩ na tũmathĩna tũingĩ ngĩmwĩra atĩrĩ rĩu rĩ gĩkĩ ũguo gĩkĩ ũguo please ma ndũkambukie ndege ndũkambuke ndege cia ndege ndũkambukie ndege cia ndege. Rĩu ngĩcoka ngĩũria Ngai Ngai nĩ ndeĩtĩria ngĩigua ĩhĩ ngĩigua ĩhĩ akĩrĩ ndege akũrĩhaga na niĩ ndakiuga ndakarĩhe ndege nĩ ngathiĩ na kĩba Na gĩbathi. Na kĩbathi ngĩkĩmwĩra gĩtega akĩmbukie ndege icio ngĩmũria rĩu ndege nĩ mbeca cigana gĩkĩnjĩra nĩ ngiri mũgwanja we ndũgatice kũbungu we rĩu kanengere Jesũ ngarĩhe nyũmba ĩ ĩ kũu kũngĩ nĩ gũkebanga. Haya akĩndeheria andũ acio ĩhĩ rĩu nĩ ndakĩnjĩra ũguo twakĩrana nĩ athi toro ngĩmwĩra niĩ ndikwenda gũthiĩ ũrĩrĩ ndakomera hau mũgaka-inĩ ngĩra Ngai ĩ ndaigua atĩrĩrĩ atĩ obici cia gũkũ thĩ rĩ nĩ irĩhaga marupurupu na niĩ ndathiĩ nja rĩ nĩ gwĩkwo njĩkĩrwo matharau rĩu o ta ũrĩa thĩ gũkũ kũrĩhanagwo ona nĩ ũhe marupuru ona nĩ nĩ nyumire Nairobi ona nĩ nĩngwenda marupu Marupurupu. Reke ndĩmwĩre nĩ ithuĩ tũteraga Ngai mama Ngai nĩ mũthingu oi Ngai na nĩ kwa andũ mamenya Ngai matingĩ nĩ andũ methaga andũ matiethaga Ngai no no nyende kwĩra mũndũ wothe ũranjigua kuma ũmũthĩ ethage Ngai ndagethage mũndũ ma ndagethage mũndũ ethage Ngai ma rĩrĩa ndahoire ũguo andũ acio moka moka nĩ mahoere ngĩmahoera makĩnjũria atĩrĩrĩ mũndũ no arute sadaka nĩ ya kwendera ũngĩkorwo nĩ ũraigua gũteithio kũrutaruta no ũngĩkuga ndũraigua kũruta rĩ ndũkarute magĩkĩruta sadaka ciao ti sadaka nini andũ acio marĩ na mbeca ĩĩ ndiagĩrĩirwo kũheo kanyamũ kega wĩ ndigũtinda ngĩgweta ngiuga wa ĩyo nĩyo sadaka na nĩ njũĩ sadaka nĩ ĩigana. Haya ngĩcokia ngatho ũyũ ũngĩ thirĩ akĩhe iria cia ndege na agĩcoka akĩhe akĩnjĩra niĩ ndeciria gũgũteithĩra ndeciria Gũgũteithĩra na ndanaigua ngĩhoya atĩ Ngai na nĩ ndĩrenda maruburubu ũngĩkorwo gũkũ thĩ nĩ kũrarĩhwo kwĩna kĩrĩa rĩ kwĩna mbeca cia kando mũndũ athiĩ nja rĩ kaĩ gwaku gũtarĩ niĩ ngĩrĩkia ũguo rĩ mũtumia ndahoire ndie ngari rĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra wĩ kũ ndĩmwĩra ndĩ ndathire Mombasa nĩ ndĩrendirie ngari ĩ ngwendaga kũrehe gĩcunjĩ kĩa ngari ngĩmenya marupurupu nĩ meka atĩa moka nĩ moka koguo wanjũria kĩũria atĩrĩrĩ wanjũria atĩa tũgũkũrĩtie ũhoro wa ũrĩa tũngĩruta andũ arĩa mahenagio nĩ ahunjia magĩtio indo ciao ĩĩ na ndauga atĩrĩrĩ Ngai nĩ aheaga Ngai nĩ atũheaga ona ũtetĩtie andũ na to nginya mũtungatĩri ũtinde ũkĩrogia andũ na maruta na nĩho hau ũgũtũthomagĩra maandĩko ũgĩtũcokeria watwĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa ũhandaga rĩ no kĩu ũkagetha nĩkĩo ũgethaga na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ haha ndathiĩ na ndekwo matharu tondũ nĩ ndaria ũhoro wa ma rĩ na ndinaheo bĩa ya gũcoka nona na ndaga kũmwo tondũ nĩ ndaria ũhoro wa ma nona no Ngai ũyũ nĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ ũhanjĩrĩrie ndikanahoe rĩu ma mwathani korwo nĩ mbeca ũkũgũithia haha cia nake Ngai atha ũcio akorwo nĩ hĩndĩ arenda gũthiaga na nja ndĩrenda gũkũra ngũkũ nĩ atĩ ona ko niĩ mũtungatĩri Sara niĩ ndirĩ ndetia na mũndũ ũngĩ kũ nĩ ndĩ ndetia nĩ auge hau tondũ nĩ akũigua atĩ ngakwĩra atĩ nengere atĩ hotha atĩ Ngai anjĩra ĩĩ nĩ ndĩmeraga tondũ kwĩ hĩndĩ Ngai niĩ ona ndanarega mbeca tiga kwĩna andũ angĩ mokire mahĩtanĩtie makĩruta kĩgongona ona no moke na nĩ mehona nĩ mehona no mamwĩre ona ndoka nĩ moka nĩ ngameta Ngai akĩnjĩra mahĩtanĩtie mũno na gũtirĩ kĩgongona ingĩoya kĩa andũ mahĩtanĩtie ngĩmwĩra mũthiĩ nacio na mwathiĩ nacio mũkarĩe ĩĩ tondũ Kĩrĩa twagĩte rĩ, nakĩo ndaugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kũrĩ manamba na andũ metĩtwo nĩ Ngai. Niĩ Ngai ndarega kũnjicugũrĩkĩra. Niĩ ngari yakwa ya mbere na ndaimire Kenya, yaumire Rũraya. Mũndũ ndahoire ciana ciake igĩthiĩ na ndege, akĩhe mbeca cia kũgũra ngari. Wow. Na nĩwe gũtwara. Ndioĩ. Ndweciria atĩa Ndioĩ. Ona ndingĩciria. Nĩwe nĩ ngoretwo na kũu ũguo hau city style. Obvious nĩwe atumia a thoko ii. Ndĩramũ-imagine. Na haro. Ndioĩ biũ, nĩ kũũria aro ti ndagĩka. Tugaga gathoko nĩ gathoko. No na ithuĩ andũ a thoko nĩ ega, ti ta rĩu wonaga Kristiano marakiranĩra, andũ a thoko mamena na ũmũthĩ, rũciũ me gaka. Kamwe. In fact, ona niĩ onake okay, nĩ wega, nĩ wega tondũ ndahonokire. No nĩ wega, no nĩ njiguaga ngĩcaya. Nguona ona kanitha-inĩ nĩguo kwagire wendo. Niĩ wendo ũrĩa ndonaga stadium, rĩngĩ no nĩ ndwagaga kũrĩ ahunjia. Nĩ ndwagaga nginya kũrĩ andũ ahonoku. Nĩ thoko twarũaga na hwaĩ-inĩ ũkariganĩrwo, ũkera mũndũ ta he cĩnji. Ũhoro ũcio nĩ ũthiri? Nĩ ũthirire. No ti atĩ atĩ mũtiraranĩria. Rĩu wonaga nginya kanitha-inĩ andũ nĩ akwaya, maraina kwaya na matiraranĩria. Ah, ndĩ marĩa okorwo mũtiraiguana mũtigai gũtinda mũgĩtũnũgia na gũtũinithia kwaya. Ũkoya maiki ũkainithia. Ĩni. Oi, sorry, nĩ tũgũikaririe. It's okay. Ĩĩ, koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aheanaga. Na mũtungatĩri angĩikara wega na Ngai rĩ, Ngai atũmanaga. Niĩ ke ngwĩre ona Ngai ndambire kũndũmanĩra Kenya, ndambire gũtũmanĩrwo thĩ cia nja. Wow. Na mũndũ ũrĩa kwanza waheire ti nĩ ndamũhoete, ndanjũĩ. Mũndũ ndahoire agĩthiĩ Rũraya, ona ũcio ndahoire agĩthiĩ Rũraya ndaheire, ona ũmũthĩ ndarĩ andirikana. No athire akĩhe mũndũ ũngĩ rũgano rwakwa, ũcio akĩhũrĩra thimũ, ngĩhũrĩra, ngĩhoera ciana ciake, ũcio nĩ wangũrĩire ngari. Wow. Acokaga gũka, ndamwĩra nĩ ngakena ndakuona, na nĩ ndakũhoera ũtũre muoyo nginya tũgacemania, tondũ niĩ ndirĩ ndamenya hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ici video call atĩ ũkamenya mũndũ ũrĩa ahana. Rĩu ndatũraga hoyaga nga tũgacemania. Twacemania okire gwakwa mũciĩ kũrĩa Ndĩa. Oka ũndũ ũrĩa mũnene nake angegiria njirie ndĩmũhoere ndege ngima ngĩamba gũthithina. Ũkĩona tarĩ gũkũgeria arakũgeria. Ai, ĩyo nawe rĩ, wĩ nyũmba ya mabati. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ gĩcagi. Wĩ nyũmba ya mabati mũndũ acoke akwĩre, rĩu rĩ, nĩ ndakena mũno nĩ no ndĩrenda ũhoere ndege. Ũcio nĩ ta gũgũthima. Ndambire gũkira. Ndamenya nginya kĩrĩa kĩnene gũkũ, ona gũtirĩ kĩndũ gĩa cuma gũkũ, kĩrĩa kĩnene gĩa cuma gũkũ nĩ gĩciko. Na mũndũ nĩ anjĩra ndĩmũhoere ndege. Ndĩmũhoere agĩe ndege. Hi? Ngĩmwĩra, "Hĩ, nĩ ngũhoya." Hĩ, ngiuga mahoya mangĩ onamo. Mahoya mangĩ onamo. Hĩ, nĩ ta magũthima mũndũ ngoma. Tarĩ gũthimwo. Koguo nĩ no arĩ serious. Okay, niĩ nĩ ndonire nĩ gũthima ngoma. No yarĩ serious. Tondũ ona athiĩ anjĩrire, nĩ ũrandirikana ngũre ndege? Na nĩ agĩire. Aja. Ti gũthima athimaga. No rĩu rĩ, rĩu ũtakinyĩte hau atĩ hakwĩrwo ũhoe ndege rĩ, ona wethuĩ rĩ, hihi na nginya kĩrĩa kĩnene kũu nĩ gĩciko, gĩa cuma nĩ gĩciko rĩ, na mũndũ akwĩra hoera ndege rĩ, ĩ ndũkuona ũtũraga thĩ ĩrĩkũ? Mũndũ aragũra ndege na nginya kahuirubaro we ndũri. Kana kamũithikiri. Na mũndũ nĩ akwĩra mũhoere ndege. No ndakĩhoire no ndahoyagĩra Ngai. Ma no ũkũigua. Na iguo thanganirie ndege atĩa, ndege karĩ ya ciringi igĩrĩ. In fact ndoka nĩ ndoririe mũndũ ndege yumaga mbeca. Hĩ, akĩnjĩra ndege nĩ ya mamirioni. He. Ũguo. Wow, niĩ ndikwendaga tũkĩrie hau tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgoka gwaku kanitha-inĩ nĩgetha tũkio andũ aya onao makĩone kũrĩa ũtungataga na kĩgongona kĩrĩa Ngai agũteithĩtie ũkamwakĩra. So nĩ twakena, ndĩrenda warie ciugo ciaku cia mũico na ũkorwo ũkĩheana namba yaku ya thimũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, hau mwarĩ thĩna-inĩ ndarĩ ho. Na ndũgetĩkĩre kũhenio tondũ niĩ ndiahenirio, na niĩ ndirĩ kĩndũ gĩakwa ndarutire nĩgetha mwana wakwa ahone. Nĩ kũhoya ndahoire. Na hau haha nginyĩte tondũ niĩ rĩu nĩ ndĩkuaga na ngari yakwa. Niĩ ti kwĩra andũ mahe, na ti gũtunya andũ indo ciao. Maheaga na kwenda kwao. Rĩu we ũrahenio hau ũkerwo ruta mathabahu maya, ũkauma maya ũkaruta maya, ũkauma maya ũkaruta maya, ndagũthaitha ũkocarie Ngai ũrĩa wa ma. Na Ngai ũrĩa wa ma onekaga maru-inĩ. Amen. Na Ngai nĩ agũkũrathima na nĩ agũgwĩka wega. Namba yakwa ya thimũ 0720 947906. Wow. Obacia Sara. Cokera rĩngĩ. 0720 947906. Wow. Niĩ kĩrĩa ngwĩka ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku wa gũtũma ũke ũmũthĩ gũkũ studio citũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩhe andũ aya ũhoro na kũma encourage na kũmera to nginya mathiĩ makahenio nĩ ahunjia marute indo nĩgetha atĩ Ngai aigue kana Ngai eke, no mehoere na Ngai amaigue. Na bado warĩkĩrĩria na gũtwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩnene harĩ Ngai, tondũ ona nĩ akiugĩte betha na thahabu nĩ ciakwa. Nĩ ciake. Rĩu koguo na ndege ũkĩragwo hoyanĩre ndege ũgathangania, Ngai no aheanire nĩgetha akuonie gũtirĩ kĩndũ kĩnene kũmũkĩra. So Ngai akũrathime mũno na athiĩ na mbere na gũgũtheremia na ũtungata ũyũ Ngai aũtheremie, nĩ tondũ wĩra ũyũ ti waku, nĩ wĩra wa Ngai. Mwĩroreri ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo mũnene ũrĩa mũronirie Obacia Sara hĩndĩ ĩrĩa twamũrehire haha. Nĩ mũtũhũrĩire thimũ nyingĩ, onake no mũmwarĩirie na no mũmũcerere gwake kanitha-inĩ. Kanitha wake ũkoragwo harĩa Sandton, ũkumĩra barabara ya kwa maguta, ũgũthiĩ na barabara ĩyo straight nginya harĩa rũĩ-inĩ, nĩ ũkuona kanitha wĩtagwo atĩa? Jerusalem Ministry. Ya Jerusalem Ministry. Na ngeciria me karibu gũka kũu. Mwĩ karibu mũno. Ndiũĩ kana he magĩũkĩte kana nĩ mokĩte biũ aingĩ mũno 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 mũno, kengwe nĩ mokĩte aingĩ. Na moka nĩ maranjĩra ũrĩa mũndũ ũngĩ aroka akarĩra akanjĩra nderirwo ndute kĩna, nderirwo ndute mũgũnda, nderirwo ndute ngari, nderirwo ndute ngiri ngĩthiĩ ngĩkomba. Ũcio ũmwe ndaigua ta ingĩ, Ngai citũ njiguĩra tha. Ũmwe ndaigua ta ingĩ mũrindira rũĩ, anjĩrĩte arerirwo akombe 10,000, arute 10,000 na ndarĩ, atĩ agĩthiĩ gũkomba. Rĩu nĩ aremetwo nĩ kũrĩha, nĩ gũtahwo aratahwo. Ndĩmũrie rĩu rĩ, ngĩriganĩrwo ndĩ mũhonoki mwe, wĩna mũtwe mwega we. Wathire gũkombera mũtungatĩri mbeca. Handũ ũkombe ciana ciaku irie nyama na cabaci, wathire gũkombera mũhunjia we. Rĩtwa rĩu ndaneana nĩ nguona Ngai. Nĩ ũmuonete? Nĩ gũtahwo ndĩratahwo. Ngĩmũiguĩra tha, ngĩmũteithia. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Cemia ciugo ciaku cia mũico. Mũroreri, let's trust the process. Video itũ ya mbere ĩ hau, link ĩ hau, no wone journey yake. Koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgathiĩ kanitha-inĩ tũkorwo tũgĩkuonia kanitha wake. Na thank you mũno for coming. Na mwĩroreri ngũririkanie, don't forget to like, subscribe in this channel wherever you're watching us from. Thank you so much. Bye bye.